Official, TikTok ni Inoro FM, X ni at Inoro KE, YouTube ni Inoro FM. Wish you Wendo nĩ what to be known. cindano ya mũtũrĩre. Harĩ ũndũ njũĩ na mana ti itherũ, wendo nĩ kĩndũ kĩa magegania, wendo nĩ ndawa ĩrĩa ĩhonanagia, wendo nĩ cindano ya mũtũrĩre, twĩnawe kwĩ hĩndĩ ũndakaragia, hĩndĩ ĩyo ngaigua ta ingĩgera ngero, thutha wa ihinda mami ũkahoreria ngoro, ona ndimenyaga ngĩra karũka. Nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe, nĩngenaga mũno twendanĩte nawe, ũndũ ũcio ũndwaraga thĩ ng'eni, thĩ ng'eni, thĩ ya wendo mũtheri. Imĩrimũ yothe yendaga ndawa, ti thĩna wothe wendaga ndagĩtarĩ, wendo nĩ mũrimũ thondekaga ũngĩ, wendo nĩ cindano ya mũtũrĩre, wendo nĩ rĩrĩa gĩkeno kĩa mũkwendi gĩũkaga mbere ya gĩkeno gĩaku, no ũtige gĩaku wambe ũgethe gĩake, wendo nĩ kũmenyanĩrĩra ngoro. Nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe, nĩngenaga mũno twendanĩte nawe, ũndũ ũcio ũndwaraga thĩ ng'eni, thĩ ng'eni, thĩ ya wendo mũtheri. Wendo wa ma nĩguo temaga njĩra, wendo gatemera gĩkeno njĩra, wendo wa mũrakaragia nginya ciari, wendo gakwerekeria kũrĩa ũkwenda, gũkũmenya nĩ kĩheo kĩa mwanya, gũkwenda nĩ kĩroto kĩrĩ cama, no nyende gũtũra kĩroto-inĩ gĩkĩ, ndikanokĩre toro ngoretiguo. Nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe, nĩngenaga mũno twendanĩte nawe, ũndũ ũcio ũndwaraga thĩ ng'eni, thĩ ng'eni, thĩ ya wendo mũtheri. Ĩno yothe mũndũ agimarethaga, mũndũ mangĩhotana matũranie, mũndũ ũngĩmũciarĩra ithe na nyina, arĩ ethire tondũ nĩaciarirwo, no niĩ ndakuona ndonire rũbaru, nĩgetha ũtũũro wakwa ũkamirike, twacemania ndacemanirie na mũndũ tangĩhota gũtũra itarĩ nake. Nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe, nĩngenaga mũno twendanĩte nawe, ũndũ ũcio ũndwaraga thĩ ng'eni, thĩ ng'eni, thĩ ya wendo mũtheri. Rĩu rora ciara ciakwa cia moko, itinyitanĩte nĩ itiganĩte, na itiganĩte nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione ha kũingĩra, tondũ nduombirwo nĩguo Tũrĩ ũrĩ wiki, na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũre ndĩ wika. Nengera guoko na wamũkĩre gwakwa, na korwo wĩna gĩcũĩ njĩkĩra. Nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe, nĩngenaga mũno twendanĩte nawe. Ũndũ ũcio ũndwaraga thĩ ng'eni, thĩ ng'eni, thĩ ya wendo mũtheri. Rĩu rora ciara ciakwa cia moko, itinyitanĩte na itiganĩte, na itiganĩte, nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione kũingĩra. Tondũ ndwombirwo nĩguo tũrĩ ũrĩ wika, na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũre ndĩ nyika. Nengera guoko na wamũkĩre gwakwa, na korwo wĩna gĩcũĩ njĩkĩra. Nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe, nĩngenaga mũno twendanĩte nawe. Ũndũ ũcio ũndwaraga thĩ ng'eni, thĩ ng'eni, thĩ ya wendo mũtheri. Nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe, nĩngenaga mũno twendanĩte nawe. Ũndũ ũcio ũndwaraga thĩ ng'eni, thĩ ng'eni, thĩ ya wendo mũtheri. Umuthi tabarĩra yathĩrĩrĩka, twambĩrĩria andũ mahĩmbanĩirie, andũ magĩtwarana thĩ ng'eni, na matiratwarana thĩ ng'eni nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, maratwarana nĩ ũndũ wa wendo, mũthuri na mũtumia, mũndũ na mwendwa wake, kũhĩmbanĩria wega, kwĩrana ciugo cia wendo, kũramata mũciĩ. Good morning, eh? Ndaigua haha wĩimagine ũkĩinwo nĩ mũtheo waku. Ooh. Harĩ ũndũ njũĩ na mana ti itherũ, wendo nĩ kĩndũ kĩa magegania, wendo nĩ ndawa ĩrĩa ĩhonanagia, wendo nĩ cindano ya mũtũrĩre. Twĩnawe kwĩ hĩndĩ ũndakaragia, hĩndĩ ĩyo ngaigua ta ingĩgera ngero. Thutha wa ihinda mami ũkahoreria ngoro, ona ndimenyaga ngĩrakarũka. Nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe, nĩngenaga mũno twendanĩte nawe. Ũndũ ũcio ũndwaraga thĩ ng'eni, thĩ ng'eni, thĩ ya wendo mũtheri. Asante sana, my brother Muigai wa Njoroge. Rwĩmbo rwega mũno rũrwĩtagwo Thĩ Ng'eni. Nayo thaa 4, mũthikĩrĩria, ikĩhanda wega na ndagĩka 47, gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma. Tugaga mathaa nĩ matatũ, arĩ kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho, akĩrĩ Thursday tarĩki 7 mweri wa kanana, mwaka naguo, mũthikĩrĩria, arĩ wa 2025. Harĩa hothe ũrĩ, good morning to you. We mwega wa matha, Mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie thayũ? Nĩ ũrokire kũmatha? Tugaga itionagwo nĩ ithayo ici, narĩ korwo wacimatha, wacimatha ũcione, waciona reke irũmia moko, ciarũmia moko, nake Ngai agũteithie gũciramata. Mũthenya mwerũ twaheo nĩ Ngai o ũguo tũhũ, tugaga ti kwagĩrĩra, tukaigua ti gũthinga, tũkaigua nĩ kĩrathimo kĩerũ, na tũkaigua nĩ tha na ũtugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ, o rũcinĩ. Tũgacoka tũkahoya favor yake ĩtiganie na ithuĩ. Hau tũrokire kũmatha, reke tũcione, reke gĩtũngũrũ kĩnunge mũciĩ. Tũgacoka tũkahora bamĩrĩ citũ, Ngai acitũrie, ciana citũ, athuri, atumia, aciari aitũ othe, thĩinĩ wa gĩthaa kĩa mcerere, gĩthaa gĩa gwĩkĩra indo mũhuko. Na twĩ live mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM, YouTube twĩ live ona kuno Inoro FM, X nĩ Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM underscore official. Toguo tu thiĩ kũrĩa gwa 22989, reke tumenye we kũrĩa ũrokire kũmatha kũhana atĩa, reke tumenye we kũrĩa ũhoreire kana gwĩ thayũ. 22989. Thutha wa Hasa yaku nĩ ĩrĩkũ? Rĩngĩ wendagia thoko, rĩngĩ ũthiaga na matatũ, wĩ mũtwarithia wa nduthi, wĩna saruni yaku, wĩna thoko yaku, wĩna garaci yaku, wĩ makanika handũ, wĩna hardware yaku, supermarket yaku, gatuka gaku, gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩaku we mũthũkũmi, we mũmathi. Twĩheaga mathaa 3 ma gũikia indo mĩhuko. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ na ngwĩre karibu tena kwa moyo mkunjufu. Njĩtagwo Kĩhiki wa Karindi wa Ndeithi na gĩkĩ gĩchonjo Kĩhiki. Ah, good morning. Good morning, my Have you brother. seen I am romantic? Waigua atĩa rwĩmbo? Have you seen I am romantic? Are you? Andũ arĩa mauma Facebook matinona I'm romantic. Tondũ wa kĩ? Ndinakũinĩra wega biũ nginya waigua nĩ wathama thĩ ng'eni, ndagũtwara thĩ ng'eni. Na nyina gĩbungo kĩmwe kamũthĩ, assume I am your wife. Ĩĩ, ngũinĩre, ndingĩkũinĩra njikarĩte thĩ. If you are my wife, Ndwanyina ndakwĩra assume. Assume I'm your wife. No, you cannot be my wife. Oh, I assume what? Assume I am your wife. I assume you are my wife. Yeah, that is better. Ah, ngũinĩre gaka kapera ka rwĩmbo rũu. Ka rwĩmbo rũrũ rĩ, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa na nĩ ngũkũhe karũgano ka wendo wa mũciĩ. Kenjiga ici haha thĩ, ngũinĩre mũndũ ainagĩrwo haha thutha. Ah, ke ngũinĩre rĩu. Hai wa Karindi. Harĩ ũndũ njũĩ na mana ti therũ, wendo nĩ kĩndũ kĩa magegania, wendo nĩ ndawa ĩrĩa ĩhonanagia, wendo nĩ cindano ya mũtũrĩre, twĩ nawe kwĩ hĩndĩ ũndakaragia, hĩndĩ ĩyo ngaigua ta ingĩgera ngero, thutha wa ihinda mami ũkahoreria ngoro, ona ndimenyaga ngĩra karũka. Nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe, nĩngenaga mũno twendanĩte nawe, ũndũ ũcio ũndwaraga thĩ ng'eni, thĩ ng'eni, thĩ ya wendo mũtheri. Wow. Waigua atĩa? I love Waigua you. atĩa? I love you, kamwana. Ngũinĩre kangĩ. I love you, Ngũinĩre kamwana. stanza 2. Yes. Thĩna yothe mũndũ agimarethaga, Oi. mũndũ mangĩhotana matũranie, mũndũ ngĩmũciarĩra ithe na nyina, Oi. arĩ ethire tondũ nĩ aciarirwo, no niĩ ndakuona ndonire rũbaru, nĩgetha ũtũũro wakwa kamirike, twacemania ndacemanirie na mũndũ tangĩhota gũtũra itarĩ nake, nĩngenaga mũno tũrĩa tũrĩ nawe, nĩngenaga mũno twendanĩte nawe, ũndũ ũcio ũndwaraga thĩ ng'eni, thĩ ng'eni, thĩ ya wendo mũtheri. Yes. Aigua atĩa? How do you feel? They say man is not romantic of Kikuyu. How do you feel? Ai, ai, ai. How do you feel? Commander is romantic. Huh? Wow. Thank you. Waigua atĩa? Ndaigua ndacoka wĩthĩ-inĩ wakwa. Tondũ nĩ ũkũrire. Tondũ nĩ ũgĩikirie matukũ nĩ wacoka. Ngĩona mũndũ ambia kuga mĩtugo nĩ ararora gĩbandĩ. Nĩ acoka wĩthĩ. Wandirikania. Yo? Ah. Taigua rĩu ta rĩu haha. Rĩu rora ciara, rĩu rora ciara ciakwa cia moko, itinyitanĩte nĩ itiganĩte, na itiganĩte nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione ha kũingĩra, tondũ nduombirwo nĩguo tũrĩ ũrĩ wiki, na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũre ndĩ wiki, nengera guoko na wamũkĩre gwakwa, na korwo wĩna gĩcũhĩ njĩkĩra. Igue. Igue. They say Kamode is not romantic. Atĩrĩrĩ baba, Eh. nĩguo kũruta wĩra. Nĩ waigua atĩa? How is your heart? Ndakwĩra wandirikania wĩthĩ wakwa. Remind When I was a young girl, kairĩtu ka mĩaka 20-inĩ hau, mĩaka 25-inĩ hau. Rĩu ndũkĩũĩ kidogo. Hĩndĩ watho wathamakire gwitũ. Mũciĩ. Eh, mũciĩ gwitũ mũthenya na mũkũrũ ndiũĩ nĩ atĩa gwathiĩte ũkĩmata mathiaga kanitha ũũ. Ai. Ithuĩ tũtiaragĩrio na tarĩ ithuĩ tũthũkagia kĩhiko kĩao. Mona ciana ciao tarĩ cio cithũkagia kĩhiko na ndathiaga gũkuhĩrĩria mami. Macenjirio rĩmwe. Eni, alafu ndwathiĩ gũkuhĩrĩria mami ũkaigua baba gũkũringa ũcarie waku we ona hata ingĩmũcenja na hata ingĩmũtunya mũtumia. No wendo nĩ kĩndũ kĩega. Ũngĩendwo wega na wendane wega rĩ. Mami okĩra akaina rĩrĩ, nĩ wega mũno, nĩ wega mwathani nĩ kũndathima Ngai ũkahe mũthuri. Mũthuri nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, nĩ kĩrathima mũtũrĩre-inĩ wakwa. Baba ndarĩ mũini mũno no no akĩgeragia. Akauga, akamũkĩria akauga. Akĩgeria akauga atĩrĩrĩ, atumia atĩ nĩo mahakire Jesu maguta, atĩ no no baba arĩ mũhunjia mũno, nĩ amũthomagĩra rwĩmbo rwa Sulaimani. Wow. Rwĩmbo rwa Sulaimani, tũra mũtĩ waku no yake mũhunjia. Na rwĩmbo rũrĩa rũrĩa rĩ amũrĩtagwo mĩcukĩ rĩ natuo Tũnyondo twaku nĩ tũnini ndariĩ. Nĩ no hau ibuku-inĩ wendia maitũ twambagĩrĩria na roho. Otherwise, good morning to you. Morning. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ndakena nĩ gũkuona. Nĩ andũ othe mendaine rĩ, nĩ maigua me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Ona arĩa matendaine na Kana arĩa nĩ mũndũ rĩrĩ ũraherithio nĩ wendo araigua kidogo tũkĩmũnogia ti wendi witũ. Aca, ti ithuĩ tũramũnogia. By the way rĩ, rwĩmbo rũu tũdedicate arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, arĩa mananyararwo, andũ arĩa othe ma boyfriend mao mationaga tarĩ andũ rĩu, arĩa matigirwo nĩ athuri, arĩa matigĩtwo nĩ atumia, na arĩa othe maraigua ta to nginya nĩ memenete. Ĩĩ, wendo nĩ kĩndũ kĩa magegania. Ũngĩenda nawe no wonie mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa egũkwenda. Yes, good morning Wakarende. Nĩguo wa mũratha. Itha wa metho. Ndiokire mũtarani, ndiokire mũtarani wa maũndũ ma wendo. Atume hau Wakarende, tume cia wendo, ndona nĩ ũkũnuma, ndona nĩ ũkũhe riboti, ndwenda njarĩrie bũrũri ũhoro-inĩ wĩgiĩ wendo. Mũnene witũ ndona ndamuona TV-inĩ, mũnene. Ndagĩtarĩ. Ndarenda kuona, ĩĩ. Dr. William. Eh, ndaigua ndarenda kuoneka mwena wa US. Ndaririkana atĩrĩrĩ, nĩ kũmenagwo rĩendwo na nĩ kwendagwo ũramenetwo. Mũthuri ũyũ hĩndĩ aragera athiĩ US rĩ, aragĩrwo red carpet, akahana tarĩ wa kũu, akahakwo maguta, akarorwo akarorwo. Hĩndĩ erĩga kuga atĩrĩrĩ, ngĩona ngathĩti-inĩ auga atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrenda China, ndirenda US. Thaa ici Ira kũrarĩ gĩikaro US gĩa gũthũrima Kenya. Ekũmũcirĩra. Kũmũcirĩra. Kũroneka atĩrĩrĩ, extrajudicial killing korwo ĩtagwo ũndũ ĩno ĩngĩ ya Mbara ici na gũkũ Sudani. Corruption. Corruption. Na nĩ erega icio cia Sudan nĩcio ciarehete andũ gũkũ maciragĩre kũgarũra thirikari yakwa. Akarorerwo ĩyo na akarorerwo ũhoro wa abduction. Arorerwo rĩ, rĩti ĩyo yothe ĩronekire nĩ kĩndũ 98% kũhĩtũka. Igĩrĩ nĩcio ahĩtũkĩte. Agwĩte igĩrĩ. Agwĩte igĩrĩ. Icio yani mũthuri ũcio arenda kũu, ndarendeka gũkinya na tiguo wa mũnyoro akĩrĩ kũroneka tarĩ we ũratheca cindano, tondũ nĩ araugĩte atĩrĩ, nĩ na government of US officials senior. Ĩ rĩu nĩ ũcio nĩ wa mũnyoro agakiuga na nĩ mararirie, rĩu gũkoneka tarĩ we ũthiĩte gũtindĩka ndama. Rĩu matirenda mũndũ. Na he mũtumia ũraugĩte atĩ wa mũnyoro nĩ bĩa atarĩ agũcoka gũkũ, atĩ no kũriũka arariũka kũ. Wanjirũ, Wanjirũ rĩ Wanjirũ augire mũthuri ũcio nĩ bĩa atarĩ. Augire wa mũnyoro rĩ ndarĩ na mambathi. Na kona mambathi atakĩrĩrĩ. Atĩ ikare na kũu. Ona tikaba ũgĩikare kũu kũrĩa nĩ kwega, no rĩu mũnene witũ rĩ nĩ haritũha kidogo. Mũnene witũ nĩ haritũ na nĩwe augire nĩwe mwega piũ, augire nĩwe mwega biũ. Very true. Na gũtirĩ kwagĩa na mũnene ũngĩ take. Na gũtikagĩa. Na nĩma gũtikagĩa, tondũ gũtirĩ kũngĩ ũrĩ warũrĩrwo carpet, gũtirĩ ũrĩ warũrĩrwo karũrĩrwo. Ũraigua mũnene mwarũrĩre carpet take. Ndirikania rĩrĩ. Ithurano iria twekire rĩ, he handũ kwarĩtwo kapeti KICC. Ĩĩ. Waririkana? Akĩgera mwena. Mũndũ wa gũgũtuĩria aca ndũngĩtuĩrio nĩ mũndũ kuona ciaragwo ũgĩthamaka akwaga tiga ũgĩthamaka ũhoti wothe wĩ moko-inĩ maku na ũrĩa ũngĩenda githe to wĩke gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkania. Nĩ atĩa ũtangĩka? Nĩ atĩa ũtangĩka we Mwathani? Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, no cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, no cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Wĩ wa tha nyingĩ ũroraga mũndũ agĩthugunda gwĩka ũru nawe na ũhoti wa kũmũnina na kũmũkania na ndwĩke ũguo ũkamũreka ekage ũru nowe mwĩrage nĩ mũgĩ mũno na nowe ũrĩa ũgĩka nake. Nĩ atĩa ũtangĩka? Nĩ atĩa ũtangĩka we Mwathani? Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, no cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, no cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, waninire thĩ ĩno na mwaki na arĩa marĩ kuo marĩ andũ o ta ithuĩ hihi meĩraga nĩ andũ a bata ũkĩmanina na ndweri coko ũkĩhonokia nyũmba ya Loti ũkĩmonia ũthiũ wa tha ciaku. Nĩ atĩa ũtangĩka? Nĩ atĩa ũtangĩka we Mwathani? Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, no cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, no cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Aya nĩ andũ aku nĩ rĩũmba rĩaku na ũrĩa ũngĩenda no wĩke nao no nĩ ũrekaga o mũndũ etuĩre o ũrĩa angĩenda mũtũranie agũkũmena ũkamareka tu matũre agũkwĩhoka nawe ũkamenda ũkamonia ũthiũ wa tha ciaku. Nĩ atĩa ũtangĩka? Nĩ atĩa ũtangĩka we Mwathani? Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, no cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, no cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Nĩ atĩa ũtangĩka? Nĩ atĩa ũtangĩka we Mwathani? Marakara maku nĩ makwĩhũgwo, No cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Asante sana, etagwo Phyllis Zabuthia. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nĩ atĩa ũtangĩka. Thaa 4 mũthikĩrĩria ĩkĩhanda wega na ndagĩka 43 kana thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka 17 mũciĩ ũtugi na ũtana Inoro FM, gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka, gĩthaa-inĩ gĩa kũmatha indo. Njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Niĩ ngetwo Kamonde. Umesalimiwa sana na Joanshi Kĩgũa, mamake Taraji. Ndageithĩka sana. Samiwa Samtech arĩ kũndũ gwĩtagwo Samtech Electronics Naikuru Pipeline, kũu mũtambo-inĩ wega ta wega. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, good morning. Mwĩtagwo Mũcũvi kana Kariũki Mũcũvi wa Gathambĩ Kĩrĩnyaga, onawe good morning. Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ, ndakuona mĩtambo-inĩ, geithĩka sana. Mũndũ wĩtagwo Ndũra wa Mr Kamau, kũndũ gwĩtagwo Kĩnarĩ, onawe mũtambo-inĩ, geithĩka sana. Samuel Maina Mataiga, Recho Njenga wĩ kũndũ gwĩtagwo Iraq Baghdad, ndakuona hata wewe unasema gĩthĩrĩrĩka kana gũthĩrĩrĩka inakuja very nice. Marakara maku nĩ makwĩhũgũ no. Esther Karanja ũrauga tũkũgeithĩrie rĩrĩ, arauga tũmũgeithĩrie Janet wa Ngũrwe e Karambe Eastleigh. Na Eastleigh nĩ kũndũ kwega mũno, by the way. Is a very gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona Eastleigh. Na mũikari wa Eastleigh angĩkorwo mwena ũcio na nyũratwamũkĩra, geithĩka sana. John Kinyozi Juja Mastonda kuona onawe ũrauga wĩ thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Ĩĩ, na nĩ ũrageithio nĩ rĩrĩ nĩ Recho Njenga kuma Iraq Baghdad. Asante. Aranjĩra tũmũgeithĩrie family yothe ya Ngotho me mwena wa Gatũndũ South, na aranjĩra Iraq Baghdad well represented. Thank you. Na wageithio nĩ Nancy Nyambura, Kate Modia, na mũndũ ũretwo Olivia Kefas, na mũndũ ũretwo Thuku Thogo wa Magumu, na Esther Duarĩ Ciarece Njoki Kahũthũ wa Chapo, na Saimo Mũcai, maranjĩra wendani sana. Thank you. Ĩyo nĩ timu ya kũndũ gwĩtagwo Facebook-inĩ itũ mwena wa Inoro FM. Ĩyo nĩyo page itũ, no ũngĩthiĩ mwena ũcio mũthikĩrĩria no tũkene mũno angĩkorwo no ũkorwo ũkĩ-like page ĩyo. Wathiĩ TikTok caria Inoro FM, kũu nakuo tiga wa like channel ĩyo, no ũcoke wĩrore videos itiganĩte mwena ũcio nĩguo tũgĩkũra onawe ũkũrĩre o. No ririkane ndagĩka ici 15 itigarĩte nĩguo ikorwo ikĩhanda thaa 5, wĩna mweke wa gũthondeka mbeca kũrĩa kwarĩ mbeca maisha. Tugagara mbeca maisha ĩhaha gũtigĩrĩra atĩ mũtũrĩre waku nĩ wathakara, maũndũ maku nĩ macenjia, nĩ wagemio ona makĩria. Ithaa-inĩ rĩa thaa 3, kana thaa 4 tigĩtie ndagĩka ta 5 ũguo, he mũthuri ũgwĩtagwo Gathuri wa Gĩthũngũri harĩa Kamũcege, na nĩauma na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 2500. Ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩa tũkũnengera ciringi 10,000. Ĩno nĩ booster yaku, karoni gaku ke handũ gabiacara ũngĩambĩrĩria tamba ũguo thaa ici 10,000, no kũndũ ciana ciaku shopping ciĩ mũciĩ ciĩ holiday ũrarigwo nĩ nakũ. Wĩna ciringi 100, wĩna mweke wa kũrika kware mbeca, na wakorwo wĩna mũnyaka ume na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 10,000. Nĩ ũgũcienda, ndũkĩoya thimũ yaku tũkuonie ũrĩa ũkũgeria mũnyaka waku kware mbeca maisha. Ũrabatara o kuoya thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha kũhũra, ũhihinye *272*1#. Ũthiĩ harĩa ha kũhũra, ũhihinye *272*1#, ũrũmĩrĩre mĩtaratara harĩa ũrĩtĩrio pini, noho ũrĩrengerwo ciringi 100 mpesa-inĩ yaku ya gũkuonia atĩ nĩ waingĩra ndũrũ-inĩ ya ithaa rĩrĩ. Ũcoke weterere gũtangathwo wĩta mũhotani wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 10,000. Ũririkane gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, nayo Rembesha Maisha nĩ hetũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Nĩkĩ wakarĩ ndirathekerera ndauga gũthũmirwo? Tigane na Kamonde, reke tũthiĩ kũrĩa kwa rĩrĩ kwa My Mobi nĩguo tũkorwo tũkĩaria nawe wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari. Tũkwĩre atĩ rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magumagĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rĩu tega gũtũ gwaku wega, amu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ kĩ? My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo kũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu, nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũkarengwo kana iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system, ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. My Mobi inakusota. Kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hi na hi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan. Ũrabatara o kũhũra namba ĩno star 531 hash. Ũkwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu, ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number, kana namba yaku ya wĩra-inĩ, ona kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, weekend ona mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku hau hau. Marĩhi ma ngombo yaku ti nĩ mahũthie, nĩrarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa rũmĩrĩire. Maĩ Mobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra namba ĩno oro rĩngĩ. Star 531 hash. Ĩtagwo My Mobi Quick Cash bila drama, uko sorted. Kũu nĩ kwa My Mobi. Njoke nguthukie muthikiriria kuria kwa Wingo, ngurie kiuria kihuthu: hindi ĩrĩa wacererwo nũ kũinũkagia? Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku irabatara kũguthũkio cukuru, kũrutwo, kũgĩrwo kuma cukuru, hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara kũinũka wĩ mũcerere kuma wĩra-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara gũkuĩrwo tũindo twaku, shopping yaku, maũndũ macio mothe wĩhokagĩra ũ? Maũndũ macio mothe kwĩna ũndũ mwega mũthũrime na njĩra ĩrĩa hũthũ, njega mũno na njĩhokeku, ĩtagwo Wingo. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũ download Wingo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425, onawe ũkuona ũcamba. Wingo, let's go. Bazar mbeca maicoro rĩngĩ ciringi 10,000, nĩwe cietereire, nĩ ndagĩka tũratara. We nĩ ũrikĩte mwena ũcio, ndoe thimũ yaku ũhũre namba ĩno. Star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Kũu nĩ kware mbeca maisha. Na ũririkane Sunday no tũtigĩtie thikũ igĩrĩ tu, ũguo nĩ kuga no Friday na Saturday itigarĩte. No Sunday ya tarĩki 10 tũgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa PCEA Milimani South Presbytery, mwena wa Karen Central Parish, na famĩlĩ ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩo maratwĩtĩra igongona rĩa licensing ya Mũturi wa Mũirũ, na nĩ gwĩkĩrwo kola na kũheo license ya kũhunjia. Na igongona rĩrĩ rĩgakorwo PCA Karen Church, na kanitha ũyũ wa PCA ũkoragwo ũriganĩtie na The Hub Karen na Shopping Center, na nĩ Sunday no kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Gũka gwaku, mahoya maku na ũnyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho. Ũkai tũrahe mawĩko ma Jehova. Twĩ hamwe. Wageithio rĩrĩ. Wageithio nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kama. Kama akoragwo harĩa Gacarage, handũ hetagwo Rũmenye. Rũmenye mũndũ angĩenda kũrĩa rĩ, ukipitia hapo Kama anakusort very very nice. Agakũrugĩra gakũkũ, kanyama, kĩrĩa ũkwenda. Mwene hau nĩ mũthuri mũrata wakwa bado etagwo Chris, na onake nĩ ngũkuonania nake one of these fine days. Chris wa Rũmenye, geithĩka mũno. Nĩ ageithĩke sana. Nĩ agĩthiĩ na mbere na kũmatha. Na tondũ nĩ Throwback Thursday, tũrĩkia gĩthaa gĩkĩ in style mũcaimo wa Njeri. Good morning, igua comora. Wandoria maine kathambĩri ndari munyendi ndũrĩtha na wendo waku wa maitĩka mũrata atuma kainagia mũrigwa wanduire merĩ makũmbanie kĩoro kĩhana kĩrimũ onana na wendĩ waku matũnarĩa twatigananga kuma kĩongono kabonge njĩrĩte ndĩ wotukũ mũru njaria ũngĩ. Wanjĩkĩrire mugita mbũri njiri gĩtuka nduma ikanone wainego rĩakwa wakonyo njũrĩre ta mĩrĩo ya ngĩa watũra no wario nĩ mũrigo wene akĩahũrwo nũ na irigũ rĩa mwana wene norĩo ndari ĩrigũ rĩoragia mwaki no kabonge njĩrĩte nĩ wotukũ mũru njaria ũngĩ. Ndanire turera ngumagio thutha o kũrĩa warora kĩhana ndegwa ĩrũmĩrĩire mũthĩnji na ndiũĩ nĩyo yathiĩ gũkua iceno watũria kĩbeti-inĩ gĩaku ĩndĩ mũrũ wa nyũkwa. wakonyo Ariage indo ciakwa kahorano Kabonge anjirĩte ndĩ wotukũ mũru njari ũngĩ. Twacemania nawe Nyĩrĩ Karatina, wehĩtire ũkiuga ndũrĩ ũngĩ maica-inĩ maku no niĩ ndari, ithe nĩ kũnjohiria nyeki. Nĩndĩkĩtie kũmenya mĩthiĩre yaku, yotirĩ nyoroku, maitho marũme ti mairanga wakonyo. Yororeke ndĩtindĩke no kabonge anjĩrĩte ndĩ wotukũ mũru njari ũngĩ. Twacemania nawe Nyĩrĩ Karatina, wehĩtire ũkiuga ndũrĩ ũngĩ maica-inĩ maku no niĩ ndari, ithe nĩ kũnjohiria nyeki. Nĩndĩkĩtie kũmenya mĩthiĩre yaku, yoti nĩ nyoroku, maitho marũme ti mairanga wakonyo. Yororeke ndĩtindĩke no kabonge anjĩrĩte ndĩ wotukũ mũru njari ũngĩ. Santi, thank you. Etagwo Musaimo wa Njeri na Mbiri Young Stars. Rũrũ rwĩtagwo Wakonyo. Igua. Wotukũ mũru njari ũngĩ. Ah, ingĩtege rwĩmbo ta kaumani. Oreire mũciĩ kana wĩ mũgũnda-inĩ kana ũkĩhũra nguo rĩu ndũrĩ na maũndũ maingĩ ũigua ũguo. Wandoria maĩ kathambĩri ndari, mũnyendi ndũrĩ tha, na wendo waku wa maitĩka mũrata, gatuma kainagia mũrigwa. Wanduire merĩ makũmbanie kĩoro, kĩhana kĩrimũ, onana nawe ndĩ waku matũnahĩa. Twatigananga kuma kĩongono kabonge anjĩrĩte ndĩ wotukũ mũru njari ũngĩ. Wanjĩkĩrire mugita mbũri njiri, gĩtukata Sasa thaa ithano muthikiriria tigetie ndagika inya peke yake muciĩ wa Tugina wa Tana Inooro FM njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Na niĩ ngetwo Kamonde. Nĩ wageithio sana nĩ baba njaa wakwa mitamboni tena sana. Nĩndageithĩka. Na mwĩtagwo kama wa harĩa rũmenye arauga tũheane pole kũrĩ family ĩrĩ haha. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ matigĩtwo nĩ mwendwa wao, heanĩra pole kũrĩ family ya Livingstone Irũngũ na the entire Ngĩnga family na mathikorĩ nĩ mũthenya wa Tuesday kũndũ gwĩtagwo Iego Gakũi Kangema, nĩ brother in law ya Kama wa Rũmenye. Ĩĩ, magĩe na thayũ ihinda rĩrĩ rĩa iritũ. Yes. Na Ngai witũ amahe kũũmĩrĩria. Mũthĩ ndĩna gĩkeno mũno wa Karĩndĩ. Nĩkĩ? Tondũ ndagera harĩa Kibadaski ndinacererwo ũmũthĩ. Oh. Na ndakĩrĩa. Harĩa ũrokagĩra andũ. Ĩĩ, harĩa no menya harĩa ti ta harĩa. Harĩa ti ta harĩa hangĩ. Harĩa hangĩ ndũngĩingĩra nginya na maĩ. Rĩu gũkũ gwa kĩrathi nginya ndũngĩingĩra na kĩndũ ũngĩrĩa. Harĩa mũndũ ona no wĩkuĩre gakimo ũrĩanĩrie na cai. Wow. Kibadaski ona hakĩrĩra madamu oka hau na tũwaru. Ĩĩ, agũra o cai, aruta ndithi, arĩanĩria. Na niĩ ndakĩrĩa tũmatumbĩ. Niĩ nĩ ndagoca Ngai wega mũno tete niĩ ũmũthĩ ndĩaga itumbĩ. Itumbĩ wa Karĩndĩ ndaringĩrwo maya na ndahũrĩrwo na ma ndarĩa ndĩ ika. Na warĩha? Na ĩ, na ndarĩha. Ndũigue ruo? Ĩ, Ngai Tondũ? matu. Itumbĩ rĩa kĩhanaga thahabu. No itumbĩ rĩatũmĩte cũcũ anjie ngũkũ. Ngũkũ ciĩmenyeretie atĩ wĩra wacio nĩ kũrekia ikĩrĩaga. Ĩra cũcũ cũcũ witũ acicinĩte mũkanye igatuĩka ikahana. Ona mũkanye. Ngũkũ citũ. Ũgathira. Ĩ, nĩ mũkanye ũkoraga ngũkũ igahĩhio. Amĩcinĩte itingĩrũtheca. Wakora njogoo ya cũcũ nĩ kuga yugaga mbu rĩu handũ ha gũkũga. Cũcũ, ngũkũ cia cũcũ ciothe hatirĩ ĩngĩ akengetire. Ĩkĩenda kũrĩa kĩuga. Ciacinĩtwo mĩkoni. Nĩ kũrĩa matumbĩ. Ciamenyeretie atĩ wĩra wa cũcũ no gũcihe irio. Agacihũra nacio irĩaga matumbĩ. Akĩgeria mbara ikĩrema. Akĩmenya rĩu nĩ gũcina. Nake anga ũrĩa wamwĩrĩte acine ndamwĩrĩte mũndũ ndacinaga mothe. Agĩkinyĩra andũ nginya ikĩremwo nĩ kũrĩa. Aigua agĩtuĩka rĩu no aciheire bed rest. Aciheage irio cie anyitage ĩmwe kwa ĩmwe agĩkĩraga mbembe. Ngũkũ ĩremetwo gwĩkanyĩra mbembe. Na njogoo rũcinĩ twamenyaga nĩ ya cũcũ. Yakinya thinacara kaigua ciahanaga ĩga ĩkĩenda gũkengeta. Tomi. Ĩ, ta Tomi rĩ. Nĩ maũndũ marĩa aciari magereirie makĩgeria kũgirĩrĩria ngũkũ kũrĩa matumbĩ. Nĩ karũgano, nĩ karũgano. Na nginya kũrĩa itumbĩ we wĩ ta mwana wa kũu. Ai. Ĩkũmĩeterera cũcũ igua nĩ ambia kũgamba akauma hau nja kamenya ũkĩrekia ũkaira ũrĩhũgũrĩre rĩtirĩ hau nĩ arĩhurĩtie na agagĩkĩra arĩa atwaraga makinyaga matano agathiĩ akamacenjania na irio cia ngũkũ. Ndangĩrĩo na rĩmwe Kwĩima. Ndangĩrĩo na rĩmwe ona agĩthiaga akoria kana no rĩkuo rĩrĩ kuo. Nĩ ũkũgũra rĩrĩ kuo nĩni nduka-inĩ tondũ ndĩrenda ũnengere tũirio kiro ĩmwe twa layer smash. Layer smash. Woe matumbĩ maya matatũ ũnengere. Mathĩna nĩ mũru. Ya cũcũ ĩngĩorire no nginya ĩngĩamenyekire ĩno nĩ ya cũcũ ya kamũti. Yarĩ na kĩrema. Ya no ũng'ethetie ũũ. Kanitha nĩ wathirire wothe. Wathirire wothe no kariganĩra nginya yo nyene. Koneka ona gakoneka korwo no ĩtĩkĩrio kwaria kũu ndĩngĩikara cũcũ ndĩngĩikara no gũthama ĩngĩthama. Thikĩrĩria nĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.8 FM. 98.8 FM. Rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 5 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gĩthĩga kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri Kĩambu nĩ ĩtũngĩtio hathara nene thutha wa irio iria mahandĩte mũgũnda-inĩ wao gũtemengwo ciothe. Maroiga ngero ĩno ĩratabanirio nĩ gĩkundi kĩa andũ makoretwo makĩgeria kũmatunyũkithia gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wao wa ĩka 16. Rĩu marenda honge cia ũgitĩri mateithĩrĩrie nĩguo mahote gũkinyĩra kĩhoto kĩao ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki. Andũ a bamĩrĩ ĩno kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthĩga Gĩthũngũri maratara hathara ya gũthũkangĩrio indo cia mũgũnda-inĩ wao kũrĩa irio iria marahandĩte itemangĩtwo, imwe kũmunywo na mĩtĩ gũtemwo hatarĩ kĩharĩro. Naitwo Steven Mũirũrĩ Gĩkama. Nĩ gũkĩrio njũkĩririo nĩ andũ menyunjurĩ wa nyũmba yakwa magĩtinangia mĩtĩ na thara ũrĩa wĩ mũciĩ ũcio na indo ingĩ nyingĩ mũno ta cia atumia aya angĩ a ciana citũ na arĩa angĩ. Aitũ thara nĩ mũtemange mũingĩ na mbembe nĩ ndemange nyingĩ. Niĩ njĩtagwo Sarah Wanjikũ wa Mbũrũ. Kwĩna andũ mokire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ndaingĩra harĩa ngĩti-inĩ ndakora mĩtĩ ĩtemangĩtwo yothe na marigũ na andũ kila kĩndũ gĩothe kĩhandĩtwo mũgũnda. Kũringana na ene mũgũnda ũyũ maratarĩria ũrĩa mahobanĩirio nĩ gĩkundi kĩa nyanake iria marekũĩra itũmĩtwo nĩ mũndũ ũmwe makoretwo makĩgucanĩria gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ. David Kagece Gĩkang'a tondũ twĩna mĩaka 40 tũtarĩ tuona kĩhoto matũrĩte twagagagio nĩ andũ marendaga mũgũnda witũ kwa njia icio harari ya kwenda gũtũiya mũgũnda na njĩra tũtoĩ na tũtiũĩ njĩra ĩrĩa yothe magereire nĩgetha moke maiye mũgũnda. Na thutha wa kũũrĩrĩria nĩ ndaigua nĩ andũ matũire maugaga mena mũgũnda gũkũ nĩo mokire na matũthũkĩria indo icio. Famĩlĩ ĩno ĩrahoya kũheo ũgitĩri na gũteithio kĩwatho kuona makoretwo makĩguoyohio na kũheo mĩkana ya kũragwo na kũmomorerwo mũciĩ wao ũrĩa wakĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Na ndũngĩmenya ũrĩa mabangĩte gũtwĩka, twĩna guoya mũno mũno mũno, ona ciana citũ iria ciothe ci haha cina guoya tondũ nĩ matũgerage njĩra ĩyo na tũtirabangĩte kũmiuma ndagĩka ta ĩno, tũtimenyete mĩbango ĩrĩa matũbangĩire ĩ mbere. Mũgũnda wĩ wothe wa kĩũjumũra wa mũthee witũ nĩ ĩka 16 na aya maugaga mandayaga nĩ mendeirio nĩ mũthee ĩka 4.9. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Gĩthĩga Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Chance Gĩkunga wa Kariũki. Kwĩrwo awĩkinaĩ arĩa makoretwo makĩnyamaria mũingĩ kũrĩa mwena wa Mtwapa kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ nĩ honge cia ũgitĩri. Mũnene wa borithi kũu Kilifi Hassan Kochale oigĩte nĩ marĩkĩtie kwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na nyanake iria ciagithĩtie mũingĩ toro. Gũkĩrĩ ũguo Kochale arorie mũingĩ ũnyitanĩre na maabitha a borithi nĩguo kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri wao. Criminal gangs mahali popote walipo, as I said, tutavaa suruali moja pamoja na wewe. Mimi nitawafuata kama msumari na nyundo. Askari yangu hawatawawacha, tutawafuata kila wakati mahali popote unaenda. Usione kama utatoroka, mkono ya sheria ni mrefu sana, tutakupata mahali popote ulipo. Yetu ni kuomba wananchi watusaidie. Sisi hatutapumzika, hatutalala mpaka wananchi wapate amani. Nayo mbũtũ ya ũgitĩri kũrĩa rũgongo rwa Narok Kabini nĩ yathanĩte irabu ciothe cia wendia wa njohi ihingwo itũũra-inĩ rĩa Enchora Ebori. Nĩ mwerekero ũheanĩtwo kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ makiuga wendia wa njohi cia ndũgũgio nĩ ũcũngĩrĩire ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Mwandĩki witũ wa Nyaike wa Mbũgua nĩ aratarĩria. Ũũ nĩ thutha wa atumia mwena ũyũ wa Njora Ebori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya rũgongo kũrũrũngana makiuga ũnyui wa njohi mwena ũyũ nĩ ũthũkĩtie athuri na anake na nĩkĩo marenda irabu mwena ũyũ ihingwo ta ũrĩa Cecilia na Minjoi na Mary Kachura matarĩirie. Sasa tunataka msaada na tumekuja leo mbele yako kabisa. Kama wewe ni mzazi, tafadhali faa hiyo kiatu bwana. Uone watoto wako wanakula kuber, hawakusaidii. Wakija nyumbani tunalala msituni, wazee hawatupei amani kwa sababu ya pombe. Tunatishiwa maisha kwamba mpaka mtu unaogopa kupitia mahindi. Ukiwa nyumbani kama una mtu mwingine karibu unaogopa utafamiwa, kwa sababu vitisho imekuwa mingi. Maripoti zinatufikia. Ukienda mtoni uko na wasiwasi. Sasa sisi tumekuja tuwekee mwangaza ya Njura ya chini. Kama kuna ploti ambayo ni halali ya serikali, watuletee police station pale ambao watatulinda. Na kwa sababu hakuna, tunaomba tu mtusaidie, mtuondolee pombe. Thutha wa kũmathikĩrĩria OCPD wa ceceni ya borithi ya Narok John Momanyi nĩ augĩte gũtirĩ kĩrabu ona kĩmwe gĩkũhingũrwo na ũndũ ũmwe kuga gũtirĩ license ĩkũheanwo mwena ũyũ. Na ninataka kukonfamu hivi kwa sababu ofisa wangu yule mwenye aliniwakilisha kwa hiyo siku, walienda wakasunguka hapo na wananchi wakasema hawataki. Na vile ambavyo ninaongea hivi, hakuna license ambayo itapeanwa Njura ya na usiwezi unisikize vizuri. Ninasema ya kwamba Njura ya Bori hakuna license ambayo itapeanwa Njura ya Bori. Mwena-inĩ wake mũnini wa county commissioner wa Narok ya gatagatĩ Kennedy Mwang'ombe nĩ ahete mũkana arĩa mekwendia njohi mwena ũyũ na njĩra ya ngungo. Wale ambao watakuwa wanauza pombe kwa mlango ya nyuma mnatujulisha, kwa sababu tunaelewa kuna wengine hata wengine wanaweka pombe kwa kiondo na wanaenda kuuzia watu kwa mashamba. si ndio? Hata wao pia mkiwaona mnatuelezea so that na sisi tunawaondoa miongoni mwenu. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 6. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Tũthiĩ rĩu iharo-inĩ na mũgũre wa Karũirũ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Yes, bamba mwanamichezo, tuingire iharo-inĩ nani the super lady Mugure wa Karuiru. Tukiambĩrĩria kĩama gĩa kũramata mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, Confederation of African Football, CAF, nĩ kĩhũrĩte kĩama gĩa kũramata mũbira ũyũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, FKF, fine ya ciringi mirioni 2.5, thutha wa mawatho matiganĩte kwagararwo mũthenya wa Jumabĩrĩ thiru, kĩharo-inĩ gĩa Kasarani hingo ya hĩmbĩtano ya Harambee Stars na timu ya DR Congo. Mamwe ma mahĩtia marĩa mandĩkĩtwo riboti-inĩ ya ngucanio ĩno ya CAF nĩ hamwe na gũtharĩkĩrwo kwa area cia kũiga ũgitĩri wa mũingĩ, nĩcio PSAs, na mũtitimũrano mũnene wa andũ, nĩyo stampede, ĩkĩonekana kĩhingo-inĩ kĩa namba 11 gĩa kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani. Ihĩtia rĩngĩ nĩ nyanake irĩ na bikibiki mũthemba wa bodaboda kuonekana igĩka mĩnyonyo gatagatĩ-inĩ ka macambĩki arĩa nĩ ũgwati kũrĩ macambĩki. Oho kũrĩ na abithaa a CAF na ũrũgamĩrĩri wa mĩtaratara maimirwo mweke wa kũhũthĩra hingo cia VVIP nĩ thigari cia ũgitĩri wa bũrũri. Rĩu Kenya ĩkĩmũrĩkwo kwa hakuhĩ makĩria ngucanio-inĩ ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ magĩtindĩkana na Angola oro kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani. Na rĩu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Festus Lango. Festus Lango e kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, kũrĩa kuma na presa kana kĩama gĩa CAF gĩkĩaranĩria na andĩki a mohoro, makĩria nĩ ũndũ wa mĩtaratara na mĩtaratara na mĩbango ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo, hingo ciothe kũrĩ na ngucanio. Kenya ĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩkwo na njĩra ya hakuhĩ mũno makĩria, nĩ gũgĩtuĩka nĩ tũrathiĩ ũguo tũgakĩaga gũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ũrĩa ĩkĩandĩkithĩtio na njĩra ĩgwete. Tũrethana na Festus Lango, nĩ mwandĩki witũ wa mohoro ma mathako gũkũ kwa Inooro FM ũndũ ũmwe na Inooro TV, ahambĩte kambĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, kũrĩa gũkiuma na presa kana ũhoro wa kwaranĩria na andĩki a mohoro. Mũndũ ũgwĩtwo Lango. Yes. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ũhoro waku wa rũcinĩ? Wakwa nĩ mwega mũno. Ehe, wĩ rĩera-inĩ? Yes. Na ndĩrenda na njĩra ya hakuhĩ mũno na njĩra nguhĩ ũtũtarĩrie ũrĩa mĩario ĩyo yagĩthiĩ na mbere kana presa ĩyo mũgũgĩtĩtwo nĩ CAF kũrĩa mwena wa kĩharo kĩa Nyayo. In fact nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere kwaria na nĩ gũkũririkanwo atĩ mũthenya wa ira kĩama gĩa CAF rĩu nĩkĩo kĩramataga mũbira wa magũrũ gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, nĩ marakorirwo makiuga atĩ he mĩtaratara ya ũgitĩri yatuĩkire ya kũbunjwo mũthenya wa Sunday, na mĩtaratara ĩyo ĩrĩa yabunjirwo ĩrarĩ almost 5 kana 6, na nĩ marakorirwo magĩtarĩria, na thutha wa ũguo tũrona kĩama gĩa FKF gĩkĩhũrwo baini ya ciringi mirioni 2.5. Ũguo maũndũ ta macio kana gũtigĩrĩra maũndũ macio matigecokera, nĩkĩo PS kana mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na maabithaa a kĩama kĩa FKF na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthagania mbĩtĩka cia CHAN gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Nicholas Musonye, mararĩria andĩki a mohoro thaa ici makĩgeria tu kũrehe kana kũrehe mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩgatigĩrĩra atĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya ũgitĩri ndĩratuĩka ya kũbunjwo rĩngĩ. Nĩguo. Yes. Na rĩu no ũkĩririkanie rĩngĩ mũthikĩrĩria witũ ngucanio cio ũmũthĩ nĩ irĩkũ tũratanya makorwo magĩcũthĩrĩria na njĩra ĩkĩgwete nĩgetha mamenye moimĩrĩra tũgũkorwo tũkĩmamenyithia atĩa mathaa mangĩ. In fact, gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũgũthakĩrwo ngucanio ya DR Congo na Zambia. Nĩ kũririkana Zambia nĩyo yakinyire ĩcereirwo mũno kana ĩrĩ ya mũthia gĩkundi-inĩ kĩa ngucanio iria irathakĩrwo gũkũ Kenya, na megũkorwo magĩthaka na DR Congo gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Na nĩ ndarĩkia kuona Abitha arĩa a gũthũrima tigiti kana tigiti ũrĩa cambĩki agũrĩte nĩ wagĩrĩire kana nĩ ũkinyanĩirie ikĩro, nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia. Nĩ megũkorwo rĩu magĩthũrima arĩa megũka, tigiti cia arĩa megũkorwo magĩũka kwĩrorera mũbira gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Na kũu kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, timu ya Harambee Stars ĩgũkorwo ĩgĩthaka ngucanio ya kerĩ na ĩgũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Angola. Icio nĩcio ngucanio iria igũthakwo ũmũthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Sawa sawa, nĩ thengio Festus Lango. Yes. Na ndĩrakĩoka nĩ ũka nĩgetha ũkĩhũndũke ũtũharĩrĩrie riboti nĩgetha athikĩrĩria mathiĩ na mbere na kũgĩa na gũtaũkĩrwo na kũgĩa na ũmenyo makĩria Nĩguo. maũndũ-inĩ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka na marĩa matabatiĩ gũkorwo magĩka hingo ĩno ya mbĩtĩka ici cia CHAN igĩthiaga na mbere. Nĩguo, reke tũthiĩ na mbere kũmamathĩra. Nĩguo. Sawa. Asante sana. Nĩ mũndũ wĩtwo Festus Lango, na hau no tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma mathako ithaa rĩrĩ. Tũgũtũngana cihanda thaa 9 na ndagĩka 10 kana 15 hwaĩ-inĩ kana mĩaraho, nĩ ũndũ wa mangĩ maingĩ kuma iharo-inĩ citũ. Bamba mwana michezo, njĩtagwo Mũgũra wa Kũrirũ kana the super lady. Nĩtũba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ harĩ indo ũtabatiĩ gũtiga rĩrĩa wagũra wigi yaku. Harĩ gakubia gekagĩrwo thĩiniĩ mbere ya wigĩrĩire wigi igũrũ, harĩ gĩcanũri kĩrĩa ũrĩhũthagĩra, nĩyo njiguaga andũ magĩta brush, harĩ maguta marĩa me ma wigi ĩyo, na handũ harĩa ũngĩkorwo ũgĩcuria wigi ĩyo angĩkorwo nĩ wainũka mũciĩ kana angĩkorwo wĩna kanyamũ ũngĩthondeka gakũmandĩkĩrĩria rũthingo-inĩ handũ ũngĩhota gũkorwo ũgĩcuria wigi yaku. Kũrĩ makoragwo nginya na tũmĩhuko tũrĩa mũndũ angĩhota gũikia wigi yake. Ũragia nĩkĩ kĩngĩ mũndũ angĩbatara ũgakua nĩgetha ũkahota kũmenyerera wigi yaku. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kakemi, Kawangware, Riruta Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Ndonyo, Dagoretti Kwanyama, Uthiru, Kinoo na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inooro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe, moko me wĩra-inĩ, matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri, na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba, nĩ ũhokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hetũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Apostle Julius Subi of Exploit Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Timu na 19 igĩtũngana gũkũ bũrũri-inĩ Uganda na Tanzania kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN 2024 igakorwo igĩtukũranĩrwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi harĩ mabũrũri maya-rĩ, nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria nditinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ? DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ arĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kũmenya maingĩ megiĩ ngumuthanano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karũirũ the Super Lady na General Shohi wa Ithabethi. Matatũ-inĩ no mcĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mcĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mcĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Hello. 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 Hey, my dear. Hey, my dear, shut up. Tũiganya ndeke tũraini twĩrĩ mũrata wakwa wĩre nĩ ngatho nĩ wendo waku wa short time na ngoe pole na rambirambi na macakaya ngĩkũmenyithia mũrata wakwa nĩ ndagũteire aiyaĩ kuma o rĩrĩa wagĩire mĩhango ya ma wikendi Kasini ciaku ikiuma Nairobi gĩkinya Meru nĩ ndamenyire niĩ wa Wairimũ ngamĩte ndegwa ngĩthoma memba cha mũrata na ngĩkũminja. Ũrĩraga wĩ mũũgĩ mũno rĩrĩa ũkũhenia wathiĩ thibitarĩ kuona tata wanyue mũrwaru gacoka ngona wayona ngari mumunya kĩbu nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kĩihwo ta nyũngũ aiyaĩ mũciĩ wainũkagia thaa mũgwanja ũrĩ mũrĩu na ndũrĩ thoni ũkiuga ikĩtie kacini yaku borithi tũire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ mũthenya ũcio noguo ndagũteire akorwo ndũĩ. Hello. Ũhoro waku? Maithia no ndware ũguo wothe na ndũngĩũka kũnyona. Yani malaria yaku ĩkuĩre nyũmba. Tiga kwĩrerithĩria thimũ-inĩ mũrata wakwa atĩ tondũ ndiokire gũkuona ũrĩ mũrwaru mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ mũrata wa thikũ ithatũ ũyũ ũkũnyuĩrwo marĩrĩ 15 mwendwa haiyaĩ na ti mũng'aro na ti kĩng'ũki kana mĩnje irio na tira mbere nĩ kamũtugo ũmenyerete gagũthubanagĩria mawendo ta njoi hote nginya ũkĩrema we mwene ndũĩ irwo nĩ yaũ. Nĩ sori mũno mwendwa ngĩkwĩra nĩ ndakwendete nũkĩo wandũria rũmande rwaku mĩaka yothe wĩcumĩrĩirie ndĩ na mwĩhoko atĩ nĩkuona ũrĩa ngwendete njenjie mĩthiĩre njoko nĩ thayũ wũiĩ nowe wamenya ũrĩa ngwendete ũkĩmera membe kiuga nyina rũu rwendo narĩo rĩ maica ndamenya kĩgarũra mũbira na ngĩetha kangĩ na bairũ ciaku ciothe ngĩhinga ngoro-inĩ yakwa. Ndũkamake waigua ndũire no ngĩiwe na ndũroi mũcemi nĩakoraga mũkungi kana mũkwĩmi nake mũkũi wa mboco nĩakũyagĩrwo ndumo rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa mũrata wakwa aiyaĩ akorwo ndũĩ mũrata wakwa ũrarĩ rũrigi mũkwa nĩ muonu naruo rũrigi rũkĩaga wĩra ningĩ kũhuhagĩra kĩhũ nĩ Ũkanjugĩra mbu Mwatandayo gwate gwatereirie nĩndagũteire. Ona rĩrĩa ũronaga tũgĩthiĩ gũcera nawe ngakũiganagĩra ũrĩa ngwendete ũgakena mũno reke ngwĩre marario maeni gũkũiganania ũtũraga Misiri ũrĩ wiki ndirĩ Kanani haiya kĩharũrũke ume iroto-inĩ mũrata wakwa nĩndagũteire na thĩkĩhora na kĩgeno ngĩ ũrĩa ũĩ wenda ti gĩcandĩ kana gĩtiro akororo yate no ngwendete ni pole sana. Etagwo mũtigaire gacero wa maitũ ĩrĩ gĩtagwo nĩ ndagũteire ĩno nĩ legend by the way igwo nyĩmbo mũthemba ũyũ Thursday nĩ ũndũ wa throwback no ũngĩcienda na njĩra ndikĩru. Mũthenya wa Sunday gavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe gavana 047 agoka akaigĩrĩra mathaa matano mega ma Ngogoyo nĩ gatata back to back Shamora mwakorwo mumukenetie agakerũra mwamũrakaria mũkang'ara okorwo nĩ kwĩng'arĩra wega atĩ maitũ amũhe rũtha mũgakerũra maitũ arega maitũ arakara mũkang'ara. Nasalimike sana gavana Kamau wa Kang'ethe ageithĩke sana. Tuma nake harĩa rũcinĩ nĩ wangũrĩra ndubi ũmũthĩ na nĩngũcoka na ndigũcoka gũtigania no nĩngũtiganagia ũgateithĩka ona okay ona ko although ona twĩ nawe ndangĩgũra that is the point mũno twĩ nawe tũtingĩnyua inyuerĩ tũtingĩnyua ithuerĩ kana njeherere yo nyue ndĩrateithĩka nĩ gũkorwo rĩrĩ uma wika nĩ nyonete nĩ ngũimithĩtie opportunity harĩa mũno nĩ twaikara nake ona cia mũndũ wa laptop ndĩnyumaga ikuĩ cia mũndũ akĩenda kũnjikia mũthĩ na mũndũ agakoragwo nĩ njikara rĩrĩa ngũkinyĩte haha How is your son? Igua mũndũ okĩte harĩa mũkaira akũrĩa this is your son. Oh yeah, me I'm not that old. Hena mohoro manginyĩra metha-inĩ rĩu yakwa. Tiga rĩu. Hena Ena hena mohoro ma hinahi. Ma hinahi kuma metha-inĩ ya Kamonda ya mohoro. Ciĩtagwo breaking news. Breaking news no tũtingĩthiĩ breaking news ona nĩ ithomagwo thaa ithano na twendi. No ithomagwo anytime. Anytime tondũ no kinya arũme rĩu nĩ megũtonga. Na nĩ wageithio sana nĩ rĩrĩ nĩ mwarimu Zakari wa Ndaro. Wa Zakari wa Ndaro ndageithĩka sana. Kusalimia sana mwarimu Zakari wa Ndaro. Na niendete thirĩrĩka mũno etereire guka wa nyumba kumi. Nĩ wageithio nĩ Honorable Serafina Kinyanjui na gatau akorwo ebanga wega. Nĩkĩo ndamba kũgeithania nĩ wageithio nĩ Baba Njao amekusalimia sana. Na daktari mũrĩithi wa Kang'ara nĩ arageithio mũno. Nĩ wageithio nĩ Juthufu Gatongi Msafi ako mitamboni tena sana. Ona George Muhia ni akũgeithia mũno. Gito wa cai wa Marigiti arauga happy TBT na kũndũ gwĩtagwo Marigiti kũu no Mciriri. Ona nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ LC kana ngatha ekũrĩa mwena wa Ngong'u. Thank you. Ya njĩra gũkũ mĩtambo-inĩ mũno. Asante. Atĩ nĩ eteire guka wa nyumba kumi aingĩre nĩgetha atĩrĩrĩ nĩgetha gũkĩmenyeke nĩ atĩ rĩu ũhoro wa maũndũ kwĩna mohoro mahinda. Amũhorere ngwĩre atĩrĩrĩ ndũkĩre kĩkĩta wa mbiaba nĩ mahiũ nĩ mahiũ wakare ndĩrona kũkĩre kĩmambe mebanga wĩkĩkire ũhana ta mwarimũ mũcwe ndindathirugame hĩndĩ ĩrĩa umĩte komotha ikĩthiĩ cania ndahingĩrĩirie ngĩigua Ndigambĩte nginya ngĩruta nyegĩrĩra. Ũrĩtagwo Steve Tachi aranjĩra atĩrĩrĩ, e thĩinĩ wa matatũ kana Nissan ya NTK Sacco ngari KDE 248S. Conductor wa ngari ĩno etagwo Kamau wa Wangari na Kendere etagwo Mũrĩma na mekĩrĩte Inoro etagwo Steve Tacha kuma Gĩthumo Kandara. Nĩageithĩke sana Steve Tacha nĩ mũrata wa nguvu na nĩendete Inoro mũno mũno mũno. Mohoro ma hi na hi no njĩkĩre karĩa kaugaga andũ mahota kuona tarĩ mũhĩa wa maina kana mone nĩ serious na ti serious. Nĩguo nĩ maũndũ mega athuri rĩu no mendire kũhara. Aya athuri. Ĩĩ, athuri he mweci auga atĩrĩrĩ, athuri menjiki naĩ rĩ, arũme ũngĩnjiki naĩ wega wĩkĩre gacuba rĩ. Rĩu ti tũhũ, rĩu ti tũhũ, ti gwĩkenia, rĩu nĩ gwĩkenia na gwĩkĩra ciringi mũhuko moko me wĩra-inĩ. Ũngĩcema wĩceme wega na ũkorwo wĩna ha gwĩkĩra nĩ 100,000 wĩkĩre gacuba-inĩ, wĩkĩre o kũringana na rĩu, kũringana rĩu, kũringana na ũngĩhota gwĩka atĩ nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa wĩragwo o ũrĩa ũrathaka mũno nĩguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra 1 million kware mbeca. Ũguo ũrĩa ũrecema gwĩcema gwĩcema ũgekĩra handũ, ũgecema ũgekĩra handũ, ũgecema ũgekĩra handũ, nĩ ciringi 100,000 o icema, ti atĩ mothe, o icema nĩ ciringi 100,000. Na nĩ mheshimiwa, nĩ mũmbunge wauga, ti niĩ, nĩ mohoro marĩa nyuma kũmatha ũguo ku haha na handũ na haha, handũ na haha, handũ na haha. Ndagĩtarĩ erĩgĩte gũikarĩra haha agatwĩra atĩrĩrĩ, arũme nĩ marecema, nĩ gwĩcema, nĩ gwĩcema na gwĩkĩra mbia mũhuko. Ndĩra gũcoka biru ndigũcaria thoko ĩyo, tũtinarwo thoko nĩ ĩrĩkũ, nĩ ngũcoka na mohoro na macio na mangĩ maingĩ nĩ ikĩhanda kĩhanda mũnyugĩ no hatirĩ handũ airĩtu gwatuĩka kĩrĩa ndiraruta wĩra ndindindi nĩ arũme theri. Rĩu ndagĩtarĩ mũmbunge ũcio arauga atĩrĩrĩ, the fear rĩu ũgwati nĩ rĩrĩ, athuri nĩ mekũrwo nĩ hinya, mekwĩnina. Ũigua rĩu no rĩera matigarĩte nĩ majimua wauga ũngĩcema wega rĩ, ũngĩcema wega wĩkĩre handũ. Rĩu thĩna ndiramenya nĩ atĩa, wĩceme wĩkĩre handũ, ndiramenya kana nĩ ithũkaga, nĩ tũkwĩrwo ũrĩikaraga nacio ihinda rĩigana atĩa ũtanatwara thoko, tondũ nĩ perishable good icio, nĩ perishable, perishable. Aiga fridge, aca, fridge nĩ ĩgũthũkia, fridge nĩ ĩgũthũkia, irabatara cikare handũ hahiũ tacio. Kia fridge. Thoko rĩ, warĩkia rĩ, ngwĩciria mũndũ aramba kũria kana nĩ irendeka thoko nĩgetha ũtanaruta kenjiki nayo ũteng'erete ona ũrarĩkĩria bara itanathũka ũgakorwo cioywo mwena ũrĩa. Kamũkebe karĩa ndĩrahetwo thibitarĩ. Kamũkebe rĩu nĩ ta kau kau rĩu warĩkia maũndũ maku mothe ũgekĩra ha, ũgekĩra hau, thoko nĩ ready. Rĩu ũrarĩkia ũramba gweta mũndũ wa nduthi agaikara stand by hau, wĩ hau ũkamwĩra reke njũke hau ĩkĩrurumaga, nĩ ta ũrĩa mbia citwaragwo bengi ĩkĩrurumaga hau. Rĩu ũkamwĩra nĩ ndagĩka icio itha, rĩu mũndũ ndakĩkorwo akĩmenyete we ahũthagĩra ndagĩka cigana. Haya, rĩu ũkarĩkia ũikarĩire nduthi, thoko pa, igathiĩ gũthondeka twana kũrĩa Amerika. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ndĩracokereria thoko, thoko nĩ kũmwĩra ndwendaga gũcangĩra. Ngĩcangĩra. Ndikaria ma niĩ akĩrĩ ũrĩa ndona mohoro. Haku niĩ ndio ndirĩ studio. Nduonete, nduonete ũndũ ũcio, nduonete. Wamenya arũme mamenya thirite ĩyo rĩ. Angĩkorwo mũtirarĩ na mbia, angĩkorwo mũtirarĩ na mbia na no mareninaga na matirĩ kĩndũ maraneo na mũndũ wĩna mĩaka 20 no arathiĩ anyitĩrĩire nĩ kũrwo nĩ hinya. Nĩ agĩkonyore rĩ. Akũnjĩrĩte mĩtambo-inĩ nĩkĩo ndatangatha. Guka wĩ mwega. Karibu. Asante. Wana atia? Nkoga biũ. Ndĩrenda wĩikare comfortable. Yeah. In your most comfortable way nĩguo ũgucie ka microphone gaikare rĩu harĩa ũrĩ we ndũgagakore gagũkore. Ũrenda ũrenda nyamũ ici? Eh, ndĩigue. Reke bango nĩ rĩrĩ nĩ Mr. Guitar. In the meantime mũthikĩrĩria thĩinĩ wa studio ũmũthĩ twĩna guka wa nyumba kumi. Guka wa nyumba kumi nĩ ũndũ wa timu yothe ya online na mũndũ ũkoragwo TikTok, mũndũ ũkoragwo Facebook, andũ a Kĩrĩnyaga nĩ mamũĩ mũno na nĩ mũkũnjĩra mamũmenyeire kũ. Ũmũthĩ nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio na nĩ ũndũ wa harĩa twetaga no human is limited kana kuga gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota. Tũkĩrĩkia kwaria nake kĩndũ ta ithaa rĩmwe ũguo nĩtũkorwo twamenya rũgano rwake, tũmenye harĩa aumĩte na harĩa akinyĩte na nginya tũkĩrwo rũgano rwake rũkoretwo rũhana atĩa. In the meantime no ũcarie mbeca kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Nĩ tũkũhũra thimũ ya mũhotani wa ciringi 10,000. Angĩkorwo ndũrikĩte kuo tarika wa mathaa no ũkorwo thimũ ĩno thimũ ya ũhotani no ĩrike mwena waku ũkorwo wĩna mũnyaka na gũthaka Rembesha Maisha. Hũra namba ĩno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Coka ũtare ndagĩka cigana ũna tũtige tũraringa draw no nĩtũkĩmũringa kana nĩtũkũmĩringa thutha wa kahinda gatarĩ kũraya star 272 star 1 hash wĩtagwo kwa Rembesha Maisha naguo mũthako ũyũ nĩ ũraramatwo nĩ BCLB license number 199. Angĩkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 ũgathake na ũmenye gĩũthi no gĩgũkuĩra meciria ũthake na kĩ Ũthake na wĩigĩrĩrĩki. Njoke ngũthũkie andũ kũrĩa kwa Wingo ngũrie kĩũria kĩhũthũ. No ũkoinũkagia ũkiuma wĩra-inĩ, no ũcio wĩhokagĩra twana twaku kana andũ acio wendete mamakue mamatware harĩa ũrabatara kũmatwara. No ũcio wĩhokaga atĩ no agũkuĩre tũindo twaku hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ umĩte shopping kana ũkorwo umĩte tũmĩhang'o twaku na wagĩa tũindo, no wĩhokaga atĩ no agũkuĩre tũindo tũu. Ciana ciaku rĩrĩa irauma cukuru rĩ, no ũcinũkagia kana no ũcitwaraga cukuru. We hĩndĩ ĩrĩa wacererwo kuma wĩra-inĩ rĩ, mathaa-inĩ maku ma ũtukũ rĩ, no ũkũinũkagia, no ũngĩhokera mũtũrĩre waku. Kwĩna njĩra njega na thũri metagwo Wingo. Ũrĩa ũndũ ũrĩa mwega na wa bata nĩ atĩ wakuo na wathiĩ thabarĩ ciaku ciothe na Wingo nĩ ũraheo cashback warĩkia kũrĩkia thabarĩ yaku yothe na Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 20425 onawe ũkuo na ũcamba. Wingo. Let's go. Yes, ah. Rĩu kuma haha rĩ ũyũ nĩ guka wa nyumba kumi. Yes. Twarangie nake kidogo na tũmenye ũrĩa kwagĩrĩire. Geithĩka mũthuri. Nĩ ndĩ mwega biũ. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ndakena nĩ kũmuona. Na karibu sana kwa Inoro. Thank you. Kamwenda wauga mũtie muona na guka wa nyumba We've kumi. never met by the way, Oh. but he's my friend. Ĩĩ twarangagia kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No tũtirĩ tuonana. No arũme rĩ, arũme matihana andũ anja mũno. Ĩĩ arũme no matũre maragia na marie na marie na marie. No rĩu we nĩ ũkwĩrimit hena Ah, ithuĩ nĩ mũhiki ũrĩa ũngĩ. ithuĩ tondũ nĩ mũrũri rĩ ndũcemanĩtie nake SNL. Nĩ mũrũri. Kĩrĩa nĩ ũndũ wa bara. Barabara. Mũngungo. Nĩ wa mũngungo. Karibu sana. Asante. Ambia geithie mũthikĩrĩria. Yeah. Rĩu nĩguo tũ flow. Yeah. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, Barabara FM na mafans aitũ othe ngakĩmũgeithia harĩa hothe mũrĩ, ngakamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩ handũ yani kaĩ handũ haha nĩ hega. He ũndũ kathauti karoka nginya ngaigua no ngũbu nĩ maranjigua wega. Wega mũno. No kana karendio karĩa gaku? Karendio rĩ, ai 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 nĩ kariganĩra. Pole sana. Nĩ ũgũka gũikara haha njikarĩte sometimes nĩguo wĩkĩre rwĩmbo haha rĩu ũmix ũtangathe wĩta guka wa nyumba kumi. Nĩ Tũcoke gũtabora. tuge ũndũ ũcio twawĩtie kuma na igũrũ. Amina. Amen. Nĩguo nĩguo. Karibu sana. Asanti. Guka wa nyumba kumi nũ? Guka wa nyumba kumi rĩ nĩ content creator. Nĩ kũmaanisha ekaga mĩthako ya comedies. Gũkenia andũ na bado arĩa kũrĩa mwena wa Barabara FM. Yeah. Kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Naikuru. Ti Kĩrĩnyaga? Kĩrĩnyaga kũu niĩ ndiathiĩte gũthoma. Oh. Oh. Ĩĩ. Aha, kwanyu nĩ Naikuru. Naikuru Njoro, Stobiri Mwireri, wa itha wa Ngure, na tũriganĩtie na ithaa Maina. Ya. Wĩtagwo atĩa rĩtwa rĩa gĩbandĩ nĩ ũndũ wa M-Pesa? Tũriganĩtie na ithaa Neighbor. Rĩtwa rĩa gĩbandĩ nĩ Simon Kamau. Aha. Yeah. Good to see you. Thank you. Rĩu karibu sana. Thank you. Ya twambĩrĩrie mũtũrĩre wa guka wa nyumba kumi. Haha rĩngĩ rĩu aumĩra cukuru na haha atuĩka guka wa nyumba kumi. Nice. Wathomeire kũ? Gũthoma thomeire primary, Aha. ngathomera kũndũ gwĩtagwo Njoro, Aha. Ramdick primary. Aha. Ngacoka ningĩ hĩndĩ ya haro tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, Aha. ngathomera Ngorika primary. Aha. Kuma hau secondary rĩ, ngĩcoka ningĩ Ramdick. Aha. Kũrĩa rĩu Naikuru. Eh. Haro yani kwaturia. Aha. Ngĩcoka Naikuru. Aha. Ngĩthoma thoma ngĩthoma secondary. Aha. No rĩu harakati ya gũthoma secondary rĩ, Aha. ndambire gũikara nja mwaka mũgima. O kuma 8 gũthiĩ form 1. Kuma class 8 Aha. ngũthiĩ form 1 rĩu hau harĩ na nditi mũno. Nĩkĩ? Ũrĩa ngũthiĩ secondary mathĩna. O nĩ thĩna? Nĩ thĩna rĩu nginya nganjia tũmawĩra Aha. kũnyitana na andũ ũguo ciĩ barũa ũguo. No ndamenya nĩ ndĩthoma, ndetĩkagia ndĩthoma. Kwa mũnyaka mwega ngĩthiĩ ngĩcemania na mũndũ. Sponsor. Ĩĩ, mũndũ nĩ ta Ngai, reke njuge nĩ ta Ngai. Aha. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩte Naikuru taũni kũrũria thungura. Niĩ mũbiacara. Ndamenya ndĩthoma. Rĩu thiĩte kũrũria thungura ũguo rĩ, ngĩona ngari. Noa, ngĩmenya ũyũ ngethi ndĩmũhe mathĩna makwa. Hĩndĩ ĩyo nĩ nyendetie thungura ndĩna 400 mũhuko. Ngĩmũhe mathĩna makwa ngĩmwĩra niĩ nĩ nyendaga gũthoma na ndiũĩ kana no ũndeithĩrĩrie. Hey, all of a sudden nake rĩ, akoretwo akĩaria ũhoro ũcio marĩ na mũndũ ũngĩ, mũthuri na mũtumia. Makoretwo makĩaria ũrĩa ciana irathĩnĩka kĩkĩ. Kĩnjũria nĩ ũrĩ andũ anyu gũkũ Naikuru taũni tondũ ndaumĩte gĩcagi Njoro. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ndĩ andũ aitũ. Tata, ingĩra ngari tũthiĩ. Tondũ anya ona tarĩ kũmũheni ndĩramũheni. Tũgĩthiĩ gwa tata. Tũkĩringaringa mũrango. Tata reke one andũ erĩ na niĩ na kaburatha gakwa. Kĩmenya aya nĩ maiya rĩu. Mauma kũiya Naikuru. Ĩno nĩ mĩici nĩ arehwo. Kĩigua nyinyi ndiye huyu wewe ni anti wa Simon. Kiwa sasa tumetembea huku ama kiite. Oi. Ametupia shida yake, huwa anataka kusoma. Na no ende gũthoma. Akiuga ĩĩ, mũciari wake ndakona hinya no ende gũthoma. Hau hau ngĩandĩkĩrwo ceki mĩaka ĩna. Fully paid. Ngĩrĩhĩrwo thukuru. Wow. Nĩ mũndũ ona tũtiaine. No thaa ici no mũrata no twaragia. Etagwo atĩa rĩngĩ no mũtambũre? Etagwo Benson Karuku. Aha. Ngĩthoma ngĩrĩkia. Ndarĩkia ndiahĩtũkire. Ona ũrĩhĩirwo mũnene. Ndiahĩtũkire. Ona ũrĩhĩirwo. We gĩthomo. Nĩ gũpanic. Karuku ateire mbia. Rĩu naniĩ rĩ, result rĩ, ciauma ndĩ handũ mjengo-inĩ. Rĩu kĩgeranio kĩa IT gĩathira rĩ, ngĩthiĩ Kayole Nairobi kwĩ brother. Rĩu nĩ gwĩtũma ngĩthiĩ mjei. Result ikiuma Cia rĩu cia. KCPE. Aha. Kanda ĩkĩndũmĩra. O gĩte kĩ? Yandũmĩra rĩ, anjĩũrire oya umeona result? Ngĩmwĩra hapana, ingia WhatsApp. Hĩndĩ ĩyo nĩrorete ciakwa. Reka ndũmĩre. C minor. C minor hatirĩ handũ ndũngĩhetũka. Ndothiaga rĩu ndendaga gũthiĩ university. Rĩu nĩ KCSE. Ĩĩ. Aha. Ndendaga gũthiĩ university ngĩona ai C minus. C minus. Ĩyo nĩ KCSE. Ĩyo ĩkĩrĩ passing with flying colours. C minus. Mwena waku. No rĩu C plus, C plus nĩyo yathiaga. Oh, C plus nĩyo yarĩ cut mark. Hizo ni results za KCP, KCSE, KCSE. sorry, nĩ ngwĩtire KCSE. KCSE. Rĩu rĩ, ndĩ mjengo-inĩ ũcio ngĩamba ngĩrora bundi. Aha. Nĩ anji kũnjĩtia mahiga. Nĩ anji kũndeng'eria na nĩ ndaigua ta ngũringĩka twĩ ngoroba igũrũ. Ngĩmwĩra ũyũ wĩra ndikwenda. Ngĩinũka. Ngĩthiĩ ngĩkora principal. Ngĩmwĩra niĩ njĩtĩkĩria tu njokere. Oh. Ngĩcokera. Aha. Gũcokera? Ai. Rĩu nake anjĩria ndĩhetwo kĩgeranio nĩkĩarĩhagwo KCSE. No bithi ndikarĩhe. Ngĩgĩa C plus. Cambridge Mixed nĩ ndarĩ wa mbere gũthiĩ university. Oh. Yarĩ thukuru njerũ. Nĩ thukuru njerũ yambĩtie mĩaka ta ĩtatũ ũguo. Aha. Rĩu ngĩtwo Kirinyaga University. Aha. Hau nĩho ndekorire Kirinyaga University. Kirinyaga. Yeah. Ah. Yeah. Kirinyaga ũgũthiĩ gwĩka atĩa? Kũu rĩ ndaapplyĩte kothi nyingĩ. Apply journalism. No rĩu mwarimũ nderĩte mwarimũ ani apply tondũ ndiamenyanagia maũndũ. Rĩu rĩ akĩni apply nginya ĩngĩ ĩtagwo business management. Ngĩmenya rĩu haha tondũ ndĩrenda bado nginya kwendi guoya ndĩ cukuru. Kenjĩke onokorwo ndiamenya nĩ ũndũ ĩyo. Ĩĩ nĩ njega. Ngĩ specialize na kĩndũ gĩtagwo project management. Ngĩka rĩu ndeka rĩ, ngĩrĩkia ndekire ndĩra apply help, ndĩroka gũkũ ciĩ barũa twahinga thukuru ũguo, ngĩka 4 years, ndĩrarĩkia university, kũrĩkia bado ngĩona kũndũ kũu reke njikare okuo tondũ ona jeci ĩno twanyitania nayo ya content. Rĩu mathomo makwa mathiĩte ũguo nginya university, rĩu kũu gwĩkora Kĩrĩnyaga nĩ through gwĩtwo university. Guka wa nyumba kumi arokĩra ha? Hey, guka wa nyumba kumi nake rĩ, ndĩ kũu cukuru rĩ, hena mũndũ wĩtagwo CEO Bruce. CEO Bruce. Kana tũcutagi nayo, twĩkaga nayo comedies. Ũcio twathomaga nake. Rĩu mũthenya ũmwe kwarĩ na event thukuru, agĩtuĩka nĩoywo akorwo e ambassador, kwarĩ mũthenya wa condom day, kĩndũ ta kĩu. Njega, nĩ njega. Condom day, akorwo brand ambassador wa condom. Wena nyingĩ ha ekĩrĩte ũguo enacio, ngĩmenya ena thuti ya ma, ena thuti njega biũ. Rĩu niĩ ngĩmenya haha rĩ, nĩ ngũmũbuata rĩu haha. Ũkarĩrĩ nĩkĩ ũraikara ta ũtarenda nyamũ icio, ta ũtarĩ rĩtwa igeni, nĩkĩ ũrenda gũtua atĩ tarĩ rĩtwa igeni, nginya ũkamaka ũkahaũka ta uma igũrũ woka? Rĩu Bruce etagwo king of condom. Nĩwe warĩ kũhunjia ũhoro mwega ũhũthĩri wa nyamũ icio. Icio rĩu. Rĩu rĩ, niĩ nĩetwo event athiĩ na niĩ ngĩmenya reke ndĩmũbuate. Ngĩheo kacoka, ngĩetha gakobia, ngĩkĩra kagoti. Rĩu niĩ ona nĩ ndahana tarĩ ni mwene event tondũ andũ maranyũmbĩrĩra. Ĩĩ, tũgĩthiĩ, ngĩrũgama hau event handũ kando, ngona andũ no marandora, ngĩra MC no ũhe handũ thekie andũ. Kĩnja nĩ ngũgwĩta, ngwĩte atĩa? Ngĩmwĩra ĩĩ, ngĩmenya nĩ gũkona guka wa Nairobi ngĩta guka wa nyumba kumi. Haya, akĩnjĩta, ngiumĩra, ngĩkenia andũ, ngĩona haiya hau ndaringwo 150. Wagũthirwo kĩwanchwani. Ngagĩthio kĩ 150. Ha, ngĩmenya ĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩahega, kĩrĩa nĩ rĩahega platform. Ĩ nĩ ihenya ihenya page ngĩimba, ngĩhingũra Facebook. Aya. Ĩ ndahingũra Facebook, rĩu nĩ kwanjia kũhũra tũkonendio kahora o kahora, no rĩu ndahũra tũkarakta tũingĩ ũguo. Rĩu guka wa nyumba kumi rĩaumire hau, yani gũbuata Bruce yo Bruce, ngĩona ka opportunity kau, ngĩkĩra niĩ ũguo, ngĩambia kũhũra content. Yeah. Thaa icio rĩ, ũhana atĩa mũhuko? We hĩndĩ ĩyo rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa nginya ndakonagi nginya mũciari hega video ndekire Jeff Kuria agĩposti kwĩnji kidnap, ngĩgũtha nginya ikobi, ngĩhũrĩra mami, tigai ngũtha inyuĩ, mami nona ndĩroragwo, mami mami ndandĩroragwo, yani ndekĩte tarĩ content, no ndekĩte mũciari ũguo. Wathiĩte atĩa? Yani niĩ wĩ cukuru wanya gũkorwo rĩngĩ wagĩra tũmathĩna nĩ wagire nginya gĩa kũrĩa, rĩu mũciari waku eterera eterera, rĩu ngĩmenya haha no nginya ndĩmũringe kĩndũ serious nĩguo atũme mbeca. Tiguo ndamwĩrĩ niĩ ndĩmũnyite ndĩmũnyite nĩ mĩitũ na niĩ ĩrenda kũhũra niĩ. Rĩu o twarutaga na kanda ciarĩ background cikaringithia kĩndũ cikana ta iranjikania ũguo. Bas, rĩu ndahũra kaingĩ andũmĩra mbia, andũmĩire 5, no rĩu thĩna ũrĩa ekire rĩ, nĩ aikarire mũno ta andũmagĩra hwainĩ, no rĩu andũmĩ athiĩ akĩnengera mũndũ wa Mpesa mbeca andũmĩre, ngĩona tarĩ wrong number yandũmĩra. Ũkĩamba ũkĩruta? Kũruta kana kwamba gwĩka atĩ kũgayania M-Shwari 100 kũngĩguo KCB ũguo, na ngĩhoria thimũ, ndeciragia nĩ wrong number atĩ ndekũribasi. Rĩu ĩ, ahũragĩra atĩ nĩ wonire, ngamũria kĩ ũrĩa ũmũnyiti atĩ kĩ mbia irĩkũ ngũtũmĩire, ngeneire mũndũ. Oh, thengio mũno rathimwo. We nĩ ũcigayanĩtie. We wonire ũkũhoyaga wone gĩa kũrĩa, rĩu nĩ gĩkĩ. Ngai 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 ũkaga ũguo ũngĩona nĩ mũciari ekire atĩ. Rĩu rĩ, karakta ya nyumba kumi kana guka wa nyumba kumi nĩ yoka, ĩkũyũkio atĩa? Karakta ya nyumba kumi nayo Guka wa nyumba kumi. Anya nĩ kamũthe nyumba kumi ĩyo bado nĩ twambĩte ndĩ ngũrika hĩndĩ ĩyo ndakwĩra ngĩthoma primary, tũrĩire kũrĩa nĩ ũndũ wa haro kũrĩa Nyandarua rĩ, ndaikaraga na guka na cũcũ ũguo. Rĩu tũikarĩte kũu, guka ndonaga ũrĩa ara behave, ngona yani nĩ ndamũthomaga mũno, no rĩu nĩ mũhoreri, ndahana karakta ĩno ũrĩa ngorwo ndĩthumbũra. Rĩu tũndũ tũingĩ ndahotaga, rĩu karakta ĩno ũrĩa iyũkĩtio rĩ, andũ nĩ mona ona tũgĩthiania na mũthuri wa ma, niĩ nĩ niĩ nyonekaga ta ndĩ mũthuri. Rĩu tũgĩthiania, yani tũtembeete ũguo na mũndũ mũkũrũ, rĩu niĩ nĩ niĩ mũkũrũ na andũ nĩ makoragwo makĩ appreciate to content ĩrĩa ngoragwo ngĩkĩra harĩa nĩ ĩkoragwo relatable, nĩ kĩndũ yani kĩrarelate na maica ũrĩa mahana kana maũndũ ma tene kũrĩa icagi-inĩ. Yeah. Nĩ warĩkia campus? Yeah. Gũcoka gũthiĩ atĩa rĩu? Kũrĩkia campus nĩ thiangĩte athiĩ tũma wĩra kwa apply ũguo. Ndarĩkia campus ndambire ngĩũka attachment gũkũ Nairobi. Ndio ndaikana na brother yakwa Kayole. Ngĩũka attachment gwa KRA. Ngĩrĩkia kũu ikara ikara ningĩ o ici barũa kidogo ngĩtĩrwo kawĩra Nyandarũa. Rĩu wĩra ndathiĩ Nyandarũa rĩ, ndaikaraga Rwai hĩndĩ ĩyo nĩndathama kwĩ bro. Kakonde no ndĩrahũrahũraga kidogo. Ngĩthamĩra Rwai. Kũkĩamba gũkĩnyitana kidogo. Kũrĩha nyũmba kĩ ũkĩremagĩra landlady katĩrĩrĩ niĩ ndetĩrwo wĩra Nyandarũa ndĩna thirĩ waku wa mĩeri 2 ndũreke thiĩ nĩngagũtũmĩra. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ we thiĩ waga gũtũma ngoka ngũ-comment harĩa. Anya nĩ anyonaga mũno ngĩ-act. Nya ndamuoyaga gwake compound act rĩu nĩ amenyaga ndĩ online. We wora ũmenye nĩ njũĩ kũrĩa ngakũruta. Na niĩ ũcio ndingĩamũtunyire onokorwo ndabangĩte kũmũtunya. Gũtiarĩ kwega. Icio ndona nĩ egũthũkia. Rĩu Nyandarũa reke ngĩkinye ndũnyũ njerũ. We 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 wĩra ũrĩa ndathiĩ kũu ndirĩ ndaũruta. Nduthi nĩyo rĩu ndĩrahũthĩra kũruta wĩra ũcio nĩ wĩra warĩ wa rĩrĩ wa gũ collect mbia, loan officer rĩu gũthiĩ gũ collect. Mĩciĩ. Mbia iria Gũthiĩ gwĩtia maroni. He mbia ciakombithanĩtio rĩu niĩ nĩ ndathiĩ gwĩtia. Rita rĩa mbere ngĩthiĩ mũthenya wa mbere ndaneo nduthi nduthi ndiĩ gũtwara no kũrambindwo ũmenye nĩ nduthi ici njũru biũ mbũkca rĩu ndathiaga rĩmwe nginya ngamĩtindĩka. No athiĩ kũrandũra. Kana ngamĩtiga handũ ngoya matatũ. Anya no aheagwo mbia ranji na cia maguta cia nduthi. Rĩu hau ndathiĩ kuga atĩ ndiĩ gũtwarithia nduthi ndahutwo. Ndathiaga ngamĩtiga handũ ngoya matatũ ngathiĩ. Rĩu kũrĩa ndathiĩ ndaneo marĩtwa kĩ ngaheo mbica nginya mapu kũrĩa ngũthiĩ gwĩtia mbeca. Nĩ twambĩte tũgathiĩ na mũndũ nĩguo akĩnyonie. Rĩu ndiagĩthiĩ ndĩ mpore. Wĩ mwega. Nderongire mbia iria wakombeirwo. Akanjĩra atĩrĩrĩ we we nĩ wakombithirie twathi na kũu. Ngacoka obici ngauga maregire angĩ nĩ mararega na angĩ makanjĩra rũciũ kana next week. Ngĩamba ngĩthomerwo. Nĩ tũrakũhe gĩa kũrĩa ranji twakũhe transport na hatirĩ kĩndũ warehe. Mũico wa mweri ũmenye nĩwe ũgatũrĩha. Nĩ ndĩrarĩa kambuni. Rĩu nĩwe ũrarĩa kambuni. Ngĩmenya rĩu kũhana ũguo ĩĩ bas nĩ gũthiĩ rĩu. The following week rĩu tũrathiĩ na tũgĩthiĩ ngĩra Njeri ndwara handũ ndĩronio he mũndũ ũrarega na mbia. Anya rĩ ng'ombe iria ndahĩte Nyandarũa na mũnjohere andũ a Nyandarũa. Nĩ watango. Ũrauga atĩa? Ũrĩa sura ya kazi nĩ warehe mbeca kana ndũrarehe? Atĩ gũkũ rĩ ndahũrĩra ciana ciakwa ta cihũrĩre ũcio tũtirauma. Atĩ mauga mweterere rũciũ. Ngamera ndĩrarara gũkũ. Makona ndĩ serious na kwĩhũrithia tũthimũ. Atĩ hello hena sofa set 3 gũkũ ũyũ ũka na kanda. Kwa ndiguoya. Atĩ na ngathiĩ kũgucigĩte ngaruta nja. Mararinga rũbu ngamateithia kuga. Ũkĩoya rũni ndũgaga mbu. Rĩu kwaria rũni. Ũkĩoya rũni ndũgaga mbu. Thaa ici ngĩgĩra nĩ mbu ũrauga. Na hĩndĩ ndĩreta andũ atĩ moke magirie. Reke moke. Ngamwĩra mũthuri we ũretwo ũke ũteithũre. Nĩ wetirwo nĩ ũĩ akĩoya mbia nĩ wamenyire? Aca. Ta horera hau we. Ta horera hau. Ngĩthũka ngĩthũka. Na rĩu ndarutire wĩra mweri ũmwe ngĩona he kũndũ kũmwe ndĩragĩra nginya andũ akũrũ heshima. Tondũ ndathiĩ ngamuoya igũrũ nona. Nĩ ũratengeria obici. Ũreheria cũcũ. Amwĩra ndũkĩre. Ate mũgũnda ndũraumĩra ndũ. Aikara icembe. Wakua maitũ. Rĩu ng'ombe twakaga ng'ombe. Wakua aciari ita bibi ndege. Ai aciari. We no thĩna ũrĩa wokagĩra nĩ rĩrĩ. Rĩngĩ Abotire hau mũhĩtaga ng'ombe. Ng'ombe rĩ, hau wa ng'ombe rĩ, rĩngĩ nĩ wakora oya ng'ombe. Rĩu wathiĩ gwetha mũgũri. Kai, kwanyitanaga ĩ. Mũgũri nake agoka kũmĩruta mahĩtia. Ĩno rĩ, rĩngĩ ũrenda ngiri 50. Mũgũri ena ngiri 15. Atĩ ĩno ndĩrĩ magego. Atĩ nĩ njondo tatu. Atĩ nĩ ĩrathua. Kamwĩra atĩrĩrĩ, rĩu mahĩtia mau mothe rĩ, ndũgũre nyamũ ya gũthĩnja. Kanjũria atĩrĩ, rĩu rĩ, tũka wanyamburũka ũrĩa cirutaga kĩndũ mahĩtia. Ingĩakwĩra ĩno rĩ, no ngũrire njige ĩ, ngona mũgũri. Nĩũkuoya 15 kana ũgĩthiĩ nayo. Rĩu niĩ ndĩ na kiugo kweri. Ngoya 15 ngacoka o mũciĩ ũrĩa rĩngĩ. Kamwera. Ngamũkora na banga naye. Ĩ ndwakuire ng'ombe, nĩkĩ kĩngĩ wagĩra? O we ũrenda ongerere ici cia igũrũ. Ngiri ciake 50, ngiri ciarĩ 50 ndagũkombeire. Ndoya ng'ombe yaku ndamĩendia 15. No we ũrĩ ona thirĩ wa 45. Enda ng'ombe ingĩ ithatũ. Ũkambuthũrwo. Nĩ ũraingatwo? Biũ. Ta twathiaga tanya nĩguo rũni ũheo rĩ no nginya ũkorwo wĩna asset, wĩna kĩndũ ta ng'ombe ũguo, tũindo ta tũu. Rĩu ĩ tuoka twakora wĩna ng'ombe, twakũhe rũni mbaĩ rũciũ kana ũke ũgakorwo ũmĩendetie. Rĩu tũgĩũka tũgũgũta ndũrĩ no rĩu wĩna guarantor, no warete kamonde nĩwe akwandĩkithie nĩwe guarantor, tũgakora guarantor nĩ ũrĩ ng'ombe atĩ ĩhĩ nĩ ya mwanake wakwa, tũkoya nona chain ya rũni rĩu rĩrĩa wabuatana. Ai ai ai, hau nĩ haro. Kũndũ kũ kwarĩ na chain ĩyo, rĩu tũkoya mwanake ũcio atũragia atĩ nĩ watũkũmbithĩtie rũni atĩ baba wanyu nĩwe warĩ guarantor, guarantor waũ wa ũyũ ndũgĩkore ũcio kana ahutia kwanja atũria oya oyai. Ĩrabanga. No twambaga gũthimĩra, tũtiathiaga kũndũ tũrũgĩte. Wakora he mũndũ rĩngĩ ũraria mũno, kamenya kau nĩ kanua mũndũ wakira atĩ oyai. Twaria moka kwĩra ng'ombe ĩ, oya. Etereire mũkuhĩrĩrio. No mũndũ ũraria mũno tũkamenya ũcio nĩguo. Rĩu tũkambicana na kwaria tũkona, ah, ũyũ Nona nĩ twaheo thiri. Ĩyo nĩ thiri. Ũngĩkana tuĩka nĩ ũratahwo, ndũkanatware kanua. Mere oya. Oya. Oya ĩyo. Kweni. Ndua nyamu. Na mwene arigagwo kaĩ ũtaramĩendere. Rĩu wĩra wa broker kana wa loan collector nĩ wathira? Wĩra niĩ ngĩamba ngĩtiga. Ngĩona atĩ kũndũ gũkũ rĩ, nginya ndĩragĩra andũ gĩtĩo, nona no yani ti kwenda gwakwa. Ũrabuthũra tũcũcũ. Nona ndĩra ĩ tũcũcũ, tũcũcũ nginya tũmũthee. Cukari wambataga nĩ ũndũ wa mwana. Mauga kamũndũ kau kararehirwo kairũ rĩ. Hatirĩ nginya na gĩtĩo. Atĩ hatirĩ itĩo. Na niĩ ndionaga ta ndĩreka ũru, no ndĩracokire kũ realize ndĩreka ũru. Tondũ wona wĩra ũyũ no nginya ũtware mũndũ mahenya nĩguo wĩtĩke. Ona kamũndũ ingĩuga ngwĩre, kamũndũ ndĩ harũni. Ndingĩtĩkĩra. No no nginya ngwende riguoya. Ngwĩre we ndagũkua indo. Na rĩu wĩra ũcio wakinyire handũ ndaruta mweri ũmwe rĩ, ndarĩhwo rĩ, ah, ngĩona reke ndige naguo. Ngĩcoka rĩu gũkũ Kĩrĩnyaga ndathomagĩra. Kũu rĩu tiguo ndakĩendereire kũnyitana na njeci ĩno yakwa gwĩka content. No ndekaga content ĩyo ndĩna kũu kĩrĩa. Kĩrĩa Nyandarua. Ĩĩ, no ndekaga content no rĩu ti ũguo mũno. Ĩĩ. Rĩu wacoka Kĩrĩnyaga. Ndacoka Kĩrĩnyaga tiguo ndakĩnyitania na bado ũcio Bruce na Mbirimbiri arĩa o kũu. Ũngĩ etagwo Peter Wamso. Tukĩhũra content biũ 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 biũ. Nĩ karũgano karĩkũ ũririkanaga mũno mũno guka wa nyũmba kumia karingire rĩngĩ gagĩtuĩka rĩu nĩ amenyekana na nĩ akũra na nĩ athiĩ? Oh, he ka video ndekire ga TikTok ga short. Karĩ ka ndekĩire rũai by the way. Ngĩamba nĩ kagoti ndegaragaririe andũ rũkũngũ-inĩ. Ngĩcoka ngĩanjia gwĩka ũguo. Kwĩburabura ũguo, kwĩburabura ũguo rĩu ndonanagia ũrĩa situation rĩngĩ ũcerete kũndũ ta Kitengela, kũndũ ta Rwai. Yani karũgano kau nĩ gakenirie andũ konete, yani nginya ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩthiĩ handũ ũgĩthiĩ wĩra ũgereire wĩ wa area ĩyo ũgĩkinya obici wana kĩndũ kĩngĩ magũrũ rĩ, magũrũ nĩ rũkũngũ, rũkũngũ rũnyitĩte kĩratũ rũkanyita nginya kũgũrũ, rĩu hana ta wĩna gathogithi. Ĩndĩ nĩ rũkũngũ. Content ka andũ nĩ marirĩtaga mũno arĩa maikarĩra maeria macio Kitengela, Rwai, kũndũ kwĩna rũkũngũ ũguo. I think kau nĩ gathire mũno. Na kangĩ ka hĩndĩ ya mask, kũndũ kũngĩ ndacanũraga thigari, ndacanũraga thigari ndiarĩ na maski, ngacira ndĩratembea ũguo nĩguo cinyite cirĩ ndĩcihe kĩndũ. Ĩni nĩ gakonde ndekĩte rĩu thigari ĩkahana ta yani harass. Amwe ati mbona ni harass si ukiachana mimi nimekuja hivyo juu najua sina nikuachie chai. Ĩrĩa yanakũrumithia mũno online tondũ nĩ ũrumĩtio bado kana ndũrĩ warumio? Nĩ numĩtio. He content ndekire nginya ngĩ apologize. Nĩkĩ? He content ndekire nyingĩrĩte ithandũkũ. Yeah, I remember that one. Ĩyo content ndekire atĩrĩrĩ, niguo ndonire ũrĩa maũndũ mathiagwo ma siasa ũguo, wakora siasa-inĩ, mathiko-inĩ rĩ, ũkora wana siasa mokaga handũ ha macakae rĩ, maroka kuga wewe kiongozi Kamonde tupe barabara, wewe wakarindi tunataka maji. Ona rĩu magoka kũhoera indo hau ũguo. Rĩu ngĩona kĩndĩgeke hangĩra njeci we Ũkorwo wĩ ũcio mwecimu ũraria na nyingĩre ithandũkũ kana wĩingĩre. Eh, jezi cikĩrega. We ũkĩona nĩ ũkũingĩra. Rĩu niĩ nĩ ndarĩ ithandũkũ na nĩ ndĩraria. Rĩu gũgekaga content kau ũguo rĩu nĩ ta rĩrĩ nĩ ta ndĩradress ndĩradress raia, yani wenye wako kwa mazishi, lakini rĩu he ũndũ hakinyire nginya ũyũ ũkuĩte akĩrakara akĩrakara akiuma. Thaici haha ũhurũkĩte rĩ, wĩhumbĩte atĩa? Ndigĩkĩrĩte kĩrĩa nginya nginya baba arumĩte nginya baba. I saw it. Ndarutire kamũtwe ũguo ngĩwĩra aca niĩ mathiko makwa rĩ weterere maku. Weterere manyu. Andũ maugire atĩa? Andũ manjĩrire rĩu atĩ dreams are valid. Dreams are valid. No kaĩ iroto ici ciũkaga o rĩrĩa mũndũ arathaka na gĩkuũ? Rĩu kwa video nĩ explain no nda no rĩu kwĩ angĩ makorirwo akũelewa. Walielewa. Ĩĩ, no ndamerire mũndũ akĩigua ũru rĩ akĩnjohere ndiuma tũtigũkinya hau rĩngĩ. Ĩĩ, to content sometimes nĩ ĩthiaga handũ okorwo nĩ waringa handũ andũ maigua ĩ aca ĩ. Nĩ athiĩ mũno. Thank you. Yeah. Na guka wa nyumba kumi thĩinĩ wa studio mũthikĩrĩria, na twauga rĩngĩ no ũkorwo ũkĩmũrũmĩrĩra kana ndũmũrũmĩrĩire, ũngĩthiĩ Facebook nĩ ũkũmuona guka wa nyumba kumi, TikTok noguo, eh? Yeah. Platform ciaku ciothe. Yeah. TikTok wĩna followers igana? TikTok ndĩna 1.1 1.1 thousand? Million, million. 1.1 million. Yeah. Followers. Na ũrĩngi baba. No kũgeria icio ndarora hĩndĩ ĩngĩ ngona ici nĩ kura cia andũ acio mangĩtĩkĩra kũnjikĩria kura na rĩu ndĩ gavana. Ĩ mangĩkũhe ciringi ikũmi ikũmi? Hi, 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 hi. Icio nĩ mirioni cigana kamũndĩ? Ĩ mangĩkũhe igana igana? Ai, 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 ai. Icio rĩu ona ndiũĩ ingĩtwara kũ. Maigũthũkie. Nĩ wageithio mũno. Nĩ wageithio nĩ George Muhia. Nĩ wageithio nĩ Njũgũna wa Luthuli. Ndageithĩka. Zakary wa Ndoro wa Ndaro, in fact nĩ kũmaka aramaka atĩ he my goodness, ũcio nĩ wa Stobiri, nĩ wa gwitũ. Zakary wa Ndaro nĩ jirani. Ĩĩ. Ndamenya ũguo. Na nĩ akũgeithia. Ah, ndageithĩka. Na hena mũndũ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ageithia njahĩ ĩyo. Njahĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩwe? Nĩ no. Mwena mwena no mũirũ. Mũndũ mũirũ onete ũngĩ mũirũ kũmũkĩra ũyũ nĩ agĩa hope. Niĩ ndingĩgeithio ithaa rĩrĩ ngeithirio tene. Nĩ njahĩ ĩrageithio. Ti njahĩ. Guka wa nyumba kumi. Ai. Nĩ ũgeithĩka mwene. Ndarageithio haha. Ndakĩgeithĩka. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ niĩ njahĩ. Nĩetĩkĩra. Geithia njahĩ ĩyo. Ndũĩre ũcio ata athabaire. Njahĩ nĩ ĩrĩkũ haha? Kana geithia njahĩ icio. Kana uge njahĩ okorwo nĩ igĩrĩ. Tũracokereria thutha wa mohoro ma thaa 6 mũthikĩrĩria, na twĩna guka wa nyumba kumi. Twacoka thutha wa mohoro ma thaa 6 tũkũmũhe ndagĩka ta 15 ũguo, na hena rũgano rũngĩ gũtũhe, na rũgano rũu nĩ ruo rwa bata mũno tondũ nĩ rũgũkinya handũ, nĩ njũĩ nĩ rũgũcenjia rĩngĩ mũtũrĩre wake na onawe no twende ũkorwo ũkĩmenyera hau. No mbere ndaya, Fidelis Wang'ang'a e haha na nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa 6. In the meantime athiĩ na mbere na gũcaria mbeca kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Ciringi 10,000 no ikorwo ciĩ ciaku na kũrika kwa Rembesha akĩrĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ndũhũre namba ĩno. *272 *1 hash *272 *1 hash. O ũguo tu tũgĩcokereria tũkĩrĩkĩrĩria gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, tũhure thimũ ya mũhotani wa ciringi 10,000 na no ũkorwo we nĩwe tũgũkorwo tũgĩcarania nawe. Nĩ thaa 6. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mogene mutare. Inoro mĩaraho. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 6. Borithi gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ marathuthuria ngero ĩrĩa mũndũrũme ũmwe arakorirwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio gĩthaka-inĩ itũũra-inĩ rĩa Ndomba mwena wa Kutus. Aikari maugĩte mwĩrĩ ũcio ũronirwo nĩ ehĩtũkĩri arĩa maracokire kũmenyithia maobitha a borithi. Oho maugĩte mwĩrĩ ũcio nĩ ũrambĩtie gũbutha na nĩ ũrĩkĩtie rĩu gũthamirio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Wang'uru o rĩrĩ ũtuĩria ũrathiĩ na mbere. Gĩthaka gĩkĩ gĩ gũkũ gĩtagwa ndũmba na kĩthagu gĩtũgũtwe kana tũgatune ngũ kĩthere. Gĩthaka kĩu no kĩtherirwe nĩgetha gũkorwo gũkirie nĩgetha andũ makabotaga kuona mũico na mũico. Nĩ matũbe tũrĩme na nĩ tũkũbota kũrĩma ona ithuĩ ithenya nderũ itinde kuga atĩ ikĩrũga kũu. Aretwo Joseph Kariuki, in charge wa itũra rĩa Ndomba. Nĩ ngorirwo nĩ mwene mũgũnda, aya nĩ brother yangu. Egũthiaga mũgũnda kĩroko, akinya hau he mĩembe, akora akora thakame, enda kũmenya thakame ĩyo nĩ yakĩ. Ũguo rĩrĩa arorire igũrũ, ona hena mũndũ e hau acurĩte. Ndeneka maũndũ maingĩ no kokire kũnjĩra, na ndaramenyeka nĩ itũra rĩrĩkũ oimĩte. Ona tũtimũĩ ka nĩ wa gũka gũkũ, ũyũ nĩ wa kũretwo gũkũ. Amoragagĩrwo kũngĩ makaretwo kĩthaka ona kĩhoteka kĩtherio nĩ wega mũndũ ũcio ena rasta mwĩrĩ nĩ mũminu kĩndũ ta wiki kũringana na ũguo bana nĩ ũndũ wa nĩ ta mũbuthu yani. Andũ nĩ marekagwo mũrukĩ makĩhetũka no matiramenya gĩtũmi nĩ ndũ kĩranunga mareciragia nĩ indo rĩngĩ ikwĩrĩrĩte kũu ũguo. Ũndũ ũyũ nĩ ũhanĩkaga mũno gũkũ itũra rĩrĩ tondũ ti rita rĩmwe kana maita merĩ andũ nĩ moragagĩrwo mũno kathakani kangĩ kena aba kĩanda. Arutani a mathukuru ma sekondari mwena wa Mombasa nĩ mamenereirie arũgamĩrĩri a ngwatanĩro yao ya KUPPET makiuga nĩ maramakungirie wara. Maugĩte matiganĩire na ngirimiti ya nyongerera ya mĩcara ĩrĩa ĩrakinyanĩrio gatagatĩ ka arũgamĩrĩri ao na kamĩtĩ ya kwandĩkana a TSC. Nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi ũratarĩria. Arimũ kuma kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ meyumĩrĩtie na kũmenereria nyongerera ya mĩcara ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ thirikari, makiuga mbeca iria mongereirwo cironania atĩ thirikari ndĩrĩ na gĩtĩo o gĩothe kũrĩ arutani gũkũ bũrũri-inĩ. It is shameful that you add a teacher 700, then you deduct it to 400. What is that? And the media tells us that teachers go to the bank all the way smiling. Smiling with 400? That's a joke. Kuna mwalimu ambaye alipata zaidi ya 1000. Tunataka KUPPET watuambie, KUPPET National, bwana Misori, tunakuuliza hivi, ulituongeza nini? Kwa sababu hatujapata. Makĩaria kĩharo-inĩ gĩa Tononoka gũkũ Mombatha, arimũ aya oho nĩ mamenereirie ngirimiti ĩrĩa ĩrĩga gũcainwo gatagatĩ kao na mwandĩki wao nĩwe TSC. We are very much dissatisfied as members of KUPPET about the recently negotiated CBA. It seems that our union leaders are not in touch with what the classroom teacher is going through. These people have been in office for long. They have got no exchange of no idea of what teachers are going through. Mathiĩte na mbere kuga mũbango wao wa ũrigiti ũtuĩkĩte wa tũhũ kuona ona hĩndĩ ĩrĩa marwara matiteithĩkaga rĩrĩa megũthiĩ mathibitarĩ-inĩ. I go to a hospital, I'm told if I do a test, I will not be given drugs. Tunasumbuana hapa na Minet kila siku. Tunataka hii Minet kuja wazi together with MAKL consortiums watuambie kwa nini walimu wakienda hospitali zetu hawapati matibabu. We are being deducted for the same. The question is, why are we begging for services that we are rightfully supposed to receive? We are saying as teachers of Mombasa, teachers are supposed to be respected, and this is a demand, and we are not requesting for that. Oho nĩ marendekithia anene ao thĩinĩ wa ngwatanĩro ciao ta KUPPET magakorwo na ihinda inini rĩa matĩna mao ngwatanĩro-inĩ ici makiuga nĩ maramahinyĩrĩria. Can we have term limit for these people? They serve us within 2 terms, they go home. We need to wipe the office and get leaders who can work with us. As a PWD, as a person living with disability, and as a teacher, we have also been left behind. Nobody is listening to us. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrugũrĩtie kĩganda kĩerũ kĩa waki wa mahiga ma Kabro o hamwe na barabara igĩrĩ cia rami gĩcagi-inĩ kĩa Huruma mwena wa Olkalau. Tabarĩra ici cikinyanĩirio kũhĩtũkĩra mũbango wa kũgacĩrithia mataũni ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ bengi nene ya thĩ. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Gavana Kĩarie Badilisha nĩwe ũrugũrĩtie tabarĩra icio akiuga mwanya na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Kĩganda kĩu nĩ gĩkũnyihia mahũthĩro ma thirikari ya kaunti ya Nyandarua ma kũgũra mahiga ma kabro kuma kũrĩ kambuni cia andũ kĩũmbe. Na nĩ twa launch kabro plant ĩyo twĩna mbeca cia kwanjĩrĩria milioni ta 20 thĩinĩ wa budget ĩno ũguo taũni citũ to gũkũ Kalau nginya Rũriĩ Njororo kũrĩa Mairũ inya engineer othe we nginya kũrĩa Njabi-inĩ taũni citũ nginya Mĩrangi-inĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩciĩkagĩra kabro nĩgetha ũrĩa itwa biacara mahote kũgĩa na biacara njega. Ongereire atĩ itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra mahiga mau nĩ mahũthĩka mĩako-inĩ ĩtiganĩte ĩrĩa nĩ hamwe na thoko, mĩtaro ya kunithĩria maĩ ma gĩko na barabara cia mĩkĩra. No tũrekĩra matawa nĩgetha taũni ĩno ĩthere na no tũrakĩũria andũ a itũra rĩrĩ arĩa mburoti ciao rĩu matadevelopĩte no mathiĩ na mbere rĩu kũdevelop Make nyũmba cia gũkomborithia, make nyũmba cia gũikarwo, tondũ rĩu andũ nĩ mongererekete. Gĩcagi gĩa gĩkoroni kĩa Huruma na ingĩ nĩ gĩtanyĩtwo kũgĩa na ũthiũ mwerũ kũhĩtũkĩra tabarĩra ya ciringi mirioni 400 ya kũgacĩrithia cikaro mũthubarĩ-inĩ wa Olkalau kũhĩtũkĩra waki wa thoko, gwĩkĩra matawa na kũgacĩrithia ũtheru. No wega tũhoe andũ a rũriĩ nao ma benefit na cabros na kuo gũgĩthere nĩgetha ahũri a biacara tondũ nĩ arengwo igoti makĩhote gũthiĩ na mbere na biacara. Na kĩganda kĩu nĩ gĩkwandĩka ayuthi aitũ kĩndũ 500 ona nĩera ma MCA mothe tondũ kĩganda kĩu nĩkĩo gĩgũkaba Nyandarua ng'ima. Kũu ayuthi aitũ kũrĩa guothe municipality ĩrũmĩte nĩ mekũheo kambũrũ netha mataoni ta Injinia kũndũ ta Mairũ inya Nyandarua itũ ĩteithĩke. Aikari a Huruma nĩ magathĩrĩirie tabarĩra iria cirugũrĩtio makiuga ikĩro cia ũtheru nĩ cigacĩrĩte na mĩgendere ĩkahũtha. Bara ici nĩ cigũtũteithia, tũrenda ciathondekwo wega rĩ, andũ nĩ mekũhota nginya services cia gũkua either mũndũ kũinũkio kana nĩ atumia kũrutwo thibitarĩ, akũrũ gũtwarwo thibitarĩ, nĩ cigũteithia mũno. Tũkoretwo na thĩna mũno wa barabara no thaa ici hatarĩ nganja mũradi ũyũ gavana athundũria nĩ ũtũteithia ene mburoti tũteithĩkĩte mũno. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ star 459 star 3 hash wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgomano kĩa Nakuru Avocado Farmers Day kĩrĩa nĩ gĩthomo kĩa arĩmi na kĩrĩa gĩgatabanĩrio Nakuru ATC Soilo tarĩki 8 mweri wa 8 mwaka ũyũ. Nĩ ũgoka ũthome ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩetha thoko ya avocado ciaku nja wa bũrũri na maũndũ mangĩ maingĩ. Kũingĩra gũtirĩ marĩhi. Hũra 0722 406 941. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. wakwa Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrondo mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete tũgĩtĩkĩre kathigana itũra njoke ũndũke ndĩ moko matheri ũkandirikana kwĩrutanĩria gwakwa we mũtugi ũyũ ũkandirikana kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrondo mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete nĩ aingĩ manokao mendete ũmateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia burĩ hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrondo mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ ndareirwo ũkĩnyamũkĩra ndĩ mwana mũnini ngĩonio wega wakwa na gũtũra kuo ndona nĩũmenyaga ũndũ ndĩ thĩinĩ wakĩo kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrondo mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete Thank you etagwo Ruth wa mama rwĩtagwo hĩa cia kĩgongona rũrũ eh? nawe kĩgongona nĩnjũĩ nĩwaigua nĩnjũĩ nĩwona atĩ nyuma gũkũ na ũrĩa ndĩra Ngai nĩwatuĩka mũira na rĩrĩa ngahingia no ngacoka menye kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrondo mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete ĩno thiragĩra kĩgongona-inĩ ruo rũthiragĩra o kĩgongona-inĩ ũkombo thiragĩra o kĩgongona-inĩ wega wonekaga o thĩna ũthiragĩra kĩgongona-inĩ ruo rũthiragĩra kĩgongona-inĩ ũkombo naguo rũthiragĩra kĩgongona-inĩ maũndũ mothe mega sorry mũndũ ũcio ũrangweta sorry mũndũ wangweta ngwĩciria ndakwendaga njarie cia kĩgongona cetani acindĩ kĩgongona-inĩ Ndũrugũrĩirie kĩgongona. Nĩ caitani. Nĩ caitani. Caitani. Ndũngĩnjĩra ngĩaria maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ. Ũkĩranĩra ũkĩranĩra ruti cia kĩrĩa cia Kĩrĩnyaga Cia irabu rĩ. Waragia wega na kamũ na kamũgambo kororo. Haha woka kwĩra atĩ thĩna ũthiragĩra kĩgongona-inĩ. Ũkombo. Ũkombo ũthiragĩra kĩgongona-inĩ. Ruo rũthiragĩra kĩgongona-inĩ. Mĩrimũ. Ĩthiragĩra kĩgongona-inĩ. Maũndũ mothe mega. Moka maumaga kĩgongona-inĩ. Ndathiĩ kuga ũguo. Shetani acindwe. Acindwe shetani. Ndingĩtĩkĩra ũguo. Mũthikĩrĩria nĩ menya atĩrĩrĩ, kĩgongona-inĩ noho hega. Noho hega. Maũndũ mothe mega monekanagĩra kĩgongona-inĩ. Ameni. Na nĩ njũĩ angĩkorwo man kush e mũtambo-inĩ nĩ ũkũmwĩtĩte kĩrĩa. Aya, nĩ ũkuĩte nja icio. Njũĩ nĩ aigua wega. Ona ũnjahi ũthiragĩra kĩgongona-inĩ. Man Kush nĩendete kĩgongona mũno. I know. Na nĩ I know. akinyĩte handũ akanyonia nginya value ya kĩgongona. Aya, we. Yes. We rĩu we. Yes. Wakarĩte. Yes. Agakuonia. Ndiũ kanyũraigua mũthomithania na mũthomi. Man Kush. Nĩwe ũragũthomithia. Na mũthomi. No, but Makarende. ũgĩkana Man Kush rĩ, nĩ ũngĩmenya nĩ kũrĩ andũ ogĩ. Ehe, nĩ njikarĩte Man Kush nake. nĩendete Ngai. Man Kush ta rĩu last Saturday tondũ aragĩria athuri. Akĩmeraga nĩo ciongo cia mĩciĩ. Yes. Na akĩmeraga nĩ morire kĩgongona-inĩ harĩa mahetwo dominion kana wathani nĩ morire ho makiũrĩra mbũri-inĩ makiũrĩra irabu-inĩ no harĩa kĩgongona-inĩ harĩa ũthiaga gũcemania na mũkũmbi Hallelujah. athuri nĩ morire. Hallelujah. Mani Man Kush akĩheana ũhoro ũcio akarĩra. Yes. Akĩaria na athuri na maũndũ marĩa athuri maragera. Athuri nĩ maraherithio gũkũ nja. Na reke twambe tũrĩkie na gũkora nyũmba kumi. Tũmũnenge ndagĩka ta 10 ũguo. Mũthee. Nĩ ũrageithio nĩ andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ. Yes. Andũ aingĩ matũire metereire kũigua nginya rũgano rwaku. Nĩguo. Hena andũ marauga nginya you are an inspiration. Thank you. Andũ maramenya harĩa waumire. Nĩguo. Na nĩ wageithio sana nĩ mwĩtagwo Masha kuma Ndorome Kĩrĩnyaga. Thank you. Iria ni Bashazi mama naraugia mũtambo-inĩ. Michael Ndegwa aka Waru Waru arauga ũgeithio. Nĩ ũrageithio nĩ Gĩtaũ wa Tarbo amekusalimia sana. Thank you. John Muthoga kuma Kĩamatheri arauga geithia guka. Thank you. Nĩ ũrageithio mĩthamo wa ndundu onake arĩ o gũkũ arauga ageithirie guka mũno mũno mũno. Ndageithĩka. Na tũkũnenge ndagĩka ta 10 ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkia nawe. Na wageithio nĩ Sansito wa Matara kũhora muoya Simon na Mũcai wa Moro nĩ akũgeithia sana na nĩ wageithio nĩ King of Kiria. King of Kiria uko sawa. King wa indo iria ũkũgwetete haha ici wehumbĩte. Oh, ĩĩ. Hau nĩho nĩho rĩrĩ. Nĩho haumire ũhoro. Ĩĩ nĩho. Nĩho hau. Kĩhumo. Ĩĩ. Mũthingi. Ngai mwega. Ĩni. Rĩu rĩ nĩ twamenya guka wa nyumba kumi. Nĩguo. Tũgũcoka tuone wĩ mĩtambo-inĩ wĩ mũmemerekia. Ĩĩ. Ũhoro ũcio wokire atĩa? Ũmemerekia rĩ. Barabara FM. Yaumĩrire o haya guko wa nyumba kumi content-inĩ tondũ after kũhũra content sometimes nĩtũnogaga mĩtwe tondũ anya nĩ kĩndũ ũreciria nĩ kĩndũ bado ũgũthiĩ ground ũact. Rĩu sometimes nĩ ngoragwo na kahinda ga gũkorwo ngĩhũra round ũguo gũtembea magũrũ ũguo harakati-inĩ ya gũtembea magũrũ mũthenya ũmwe rĩ ndarĩ na gathimu ngĩona nĩ thire mũno ke nyingĩre thiĩ ngĩthikagĩrĩria tũrwĩmbo ngĩingĩra YouTube ngĩthikĩrĩria ngiuga atĩrĩrĩ ai tareke ngerie kũnyitithania YouTube na nyingĩre harĩa ha kamera nyone kana no ĩrekondi. Ngĩona no ĩrekondi yani ndĩraria na nĩ ĩrarekondi YouTube ngiuga tareke njarie rĩu kĩndũ kĩna kĩra make sense kĩndũ kĩa ũrendi tondũ ndarĩ na ũraigua harĩa ndĩ thukuru ndendaga gũthomera Journalism. journalism rĩu ngiuga tareke nyone kana no njarie ngĩaria ngĩambĩrĩria. Karibu sana karibu sana niĩ njĩtagwo Nyati mwenyewe the DA domestic animal. Mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo nĩ ya tondũ ndĩkũ Barabara. Barabara FM. Tabarĩra nĩ ya nĩkĩ ndĩreka kũngũnga tabarĩra nĩ ya mũngũngo na tũkĩngũnga nĩkĩ tũreka na tũkĩngũnga ithuĩ tũtithĩaga mbembe tũthĩaga rwĩmbo. Aya na thengiũ mũno nĩ gũtũtua ceceni namba ĩmwe na tũthiĩ tũrambia ngatambũra mũikari wa Kenya mũikari wa diaspora hĩndĩ ĩyo na ndiarorwo nĩ mũndũ na ndiĩ ndĩrapost video ĩno no kũmatambũra ũguo no twandĩkĩre kũhetũkĩra 0 1 0 1 nĩyo 0101 hĩndĩ ĩyo ndiramenya nĩ ũndũ icio ndĩrauga ngĩona ĩ kanyamũ gaka nĩ kauma no rĩu ĩ ndathiaga rĩu ngaigua nduthi Igĩka record ĩyo ndahũrĩte video ta inyanya. Ndamba ũrĩa ndambia ngĩigua ndithiũkĩte. We ndũhere kĩmwana. Rĩu ndathindire nĩ thiĩ ndatembeire handũ ta kilomita ta igĩrĩ ũguo tondũ ndona he kaũndũ ndĩreka kwĩhitha ũguo rĩngĩ ndona mũndũ ngona "Eh, ũguo ndĩraria he mũndũ he mũndũ ekuona ta ta nyitire na rĩngĩ anume ngĩhitha ngĩthiĩ ngĩona ngĩkinya handũ nginya gũkĩgĩa tũmairia gũkinya thinacara ndekaga video ngĩona "Eh, gaka video ũguo kahana rĩ na thimũ yakwa bado nayo eh, ĩyo ndĩrahanaga rĩo ata ndĩ rũmu yani gĩbii fulani no ĩ sawa yani warĩ mũtukĩre kidogo harĩ na ta gatogo fulani ũguo rĩu ngĩrora video nĩ wakĩona ũrĩa njahĩ ngĩrora mũtukani ũcio warĩ muru na njahĩ na ndĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga Rĩu mũndũ nĩ arore ũguo abai atĩ abai rĩu video ngĩmĩ ona ona itarĩ ndeka atĩ ndarĩ video ndakũmĩrĩkia ũguo rĩu gwakinya ũtukũ gũkinya kĩndũ ta thaa ĩmwe rĩu nĩ gũcoka o magũrũ gũkinya thaa igĩrĩ ndĩrĩ o bara eh ngĩona kũndũ gũkũ anga nĩ ngũborwo we na nĩ ũtukũ nĩ kũndũ yani kwarĩ na mĩtitũ ũguo ngĩona nduthi ti ũrĩa ndaheire lift ah ti lift kũmĩra ĩngue nginya kagio rĩu kũrĩa njikaraga Gũkinya nyũmba rĩ ngĩroraga video yake ngauga, "Ah, ndĩgapost kana ndige igua reke ndigekĩre mafilter black and white Koneke tondũ noyo ona ĩtarĩ njĩkĩre ĩyo noyo rĩu no kũrũria o kanini ndongereire ngĩkĩra gavideo kau nĩ ngũmuonia kana ũguo ndekĩte rwĩmbo rwa gathabarĩ by the way Atĩ Gathabarĩ? rũrũ rwa waithaka wa Ĩ, gathabarĩ tũtwaranĩte. thabarĩ tũti ĩ, atĩ ngai nĩ amũrĩkĩire kaũndũ ta kau ũguo nginya ngona ũtheri ĩndĩ ũtheri ũyũ wona video-inĩ rĩ wona nduma Nĩwona Ĩ, nduma nduma theri ĩ. mũndũ mũndũ ũcio Rĩu, ah, ngĩgaposti na ngĩandĩka caption when I grow up o ũguo tu noguo ndandĩki just like a joke ngĩandĩka ũguo aya ngĩona andũ hey kakĩreceive tondũ ndagapost Ũgaikia TikTok TikTok na Facebook the following day rĩu rũcinĩ TikTok na Facebook ndagaikia rĩ ngĩona andũ nĩ makareceive wega ngiuga ta reke njĩke kangĩ rĩu mũthenya kwĩna harĩa kario karanjina wega biũ rĩ ũmũrĩkĩtwo wega nĩ ũtheri wa Ngai ona ndamũrĩkwo nĩ riũa thimũ ndĩretĩkĩra ndĩretĩkania nani hethura hethura ciĩtĩkĩraga thimũ no riũa ithuĩ Ĩ, Nĩ tũcaragia. ngĩkagũtha filter o rĩngĩ ngĩkĩra andũ ona matiraria ũhoro wa filter marakenio nĩ ũhoro ũrĩa ndĩrarangia ihenya yani nginya ta ndĩrerũma ũguo ngĩkĩra kangĩ gagatatũ gakana ai ngĩkĩra gakana rĩ rĩu ngĩambia rĩu gwĩtĩrwo tũmawĩra aya ĩ ngĩhũrĩrwo nĩ madamu aha yo ni bara CEO barabara FM ngĩmenya ũyũ nĩ gũthima arathima eh, sasa eh, ebu eh, ingia WhatsApp nataka ni confirm kama ni wewe eh, ngĩmenya rĩu ũyũ eh, ũcio nĩ mũtumia ngĩona rĩu ũko ingĩ no akorwo nĩ njiguaga story tũmwana kĩ ũguo ngĩmenya rĩu ah, rĩu sasa ngoja dakika mbili ngĩcenjia t-shirt ngĩkĩra gacati kega ngĩetha ka background kega handũ kĩrĩa kamera gekũruria wega atiguo ndonire haiya ĩno nĩ kambuni eh, akĩnjĩra no wa kambuni ya mĩgũnda no Aya. no ndĩmĩgwete ĩtagwo Excellent Choice Investment Limited kĩnjĩra nĩ tũronio ũkĩruta wĩra mwega ũke tũkũhe wĩra twendie mĩgũnda twendie mĩgũnda almost one year Aya. mwena wa Narumo oro ũguo through ka rĩu gũthiĩ ũguo na gathimũ gũthiĩ ũguo na gathimũ ũguo no rĩu nda he ũndũ nda improve-ire ngĩona kũnyita thimũ ũguo rĩ ndĩrabatara kĩndũ kĩraruta ruta hanini Study. Eh, ti study ka bluetooth ka radio kanini ũguo Ĩ, kanini biũ ka portable kaneneheire thimũ hanini ngĩthiĩ nduka ngĩigua nĩ ngiri ĩa kagũra ngũtha mbei atĩa ndĩna manana njĩra he mbeca nĩguo ndangĩgũra kau rĩu ti kau nĩko ndanyitaga rĩu ndĩ kũrĩa ndĩna andũ acio a mĩgũnda no kaĩ andũ arĩa matũrastaga andũ yani kana kwaminia ngai amarathimage mũno tondũ o ndĩroragĩra ngarigwo kai ũyũ onete kĩ gũkũ no he kĩndũ onete tondũ through iyo influence andũ nĩ mabuatagĩrĩra mũno makoria na rĩu barabara FM ũkũrĩtie yaumire ku yaumire from kũrũra ũguo gũthiĩ kũ hakiri iturie ngĩnyitaga thimũ ũguo ngĩambĩrĩria Yeah, thabarĩ ĩgũgũtwarithia ĩkĩambia. atĩa barabara Ĩ, barabara FM eke ngĩtrendi ngĩmenyeka mũno kila mũndũ barabara FM rĩu ngĩmenya rĩu haha nĩ gũbanga rĩu nginya program ngĩmenya ngĩrora Nĩ yacika. ĩ nĩ yacika ngĩmenya rĩu eh, mũthenya rĩ tondũ rĩu nĩ kũrakinya mũthenya wathira rĩ ũtukũ rĩ no nginya ngamũcanjamũra na andũ aingĩ me mawĩra nĩ maroka manyũmba rĩ tũrĩcemanagia nao hwainĩ ũtukũ ngĩbanga program kĩgoco Sunday na mũgithi Friday rĩu ha kĩgoco ngĩmenya atĩrĩrĩ nĩguo mũnyite mwĩ serious rĩ haha nĩ ngũ improve ngĩoha kĩremba Nĩguo mũnjoe ndĩ serious. Ĩĩ, nĩguo ona ndarũga ũguo amũkona rĩu rĩu niĩ ona twathiana ndikwĩrire guka wa nyumba kumi mathiania na guka ũkona ũyũ nĩwe guka wa ma. Niĩ na rĩu ndathiana na mũkũrinũ rĩu niĩ nĩ mũkũrinũ wa ma ndarũga ndĩ bara ũguo ndĩngĩhũra tũcũũ nginya haha handũ hanginyĩte rĩu nginya ngeciria nginya gũthioma. Ĩni, na ngandĩka tũthiomi ũsaidia shikilia baba Bensuda Bensuda pia maji haiwezi kalika yani ngĩona ngĩona ici imwe andũ nĩ mekũra ndĩ serious. Rĩu kĩremba yani gũbanga barabara ũrĩa yathire ndabanga program ya kĩgoco Sunday ĩyo ndarĩhaga Sunday na mugithi Friday. Na mũgithi Friday. Na nĩ wokaga by the way. Ndathiaga live. Wokaga ngaigua nĩ kũrerembũka rĩu ai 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 ndaiguaga gũkĩra na studio. Ngĩraga live yake ngĩmwĩra, "Hi, you're doing a good job." Mwanake agakena mũno. Ah, ndona wakarĩndĩ agĩotaga maitho ta manana, "Wakarĩndĩ, karibu sana." Hey, Ndarugaga. good job. No thimũ ĩyo ĩngĩagũire ndamĩtiranagia ekanya ndatiranagia na gĩkombe mwena ũyũ, mwena ũyũ ũngĩ ti ũrĩrĩ, ngĩgarũrũkia na kũu, ngĩgarũrũkia na kũu. Ah, no ndakenaga mũno mũkĩte hau kũni support mwani inspire mũno mũno rĩrĩa ndona hena andũ anene na macerebu maroka ũguo. Rĩu ũguo ndabanga program ndĩrahũrĩra nyũmba hĩndĩ ĩyo ndahũrĩra nyũmba rĩ ngĩona hĩ kwĩna andũ nginya maranjĩra no menda gũka show. Aini rĩu. Ĩĩ, aini upcoming ũguo. Ĩ tiguo rĩu ndonire no improve kidogo tondũ hena jeci ndetĩte ciũke rĩu gwakwa rĩu ciumĩte Nyandarua kũhũra mũgithi. Rĩu ngĩrora ndarĩ na uba ndahingũragĩra nginya mũico twagianaga na landlady aikaraga thĩ niĩ ndĩ igũrũ twagianire nake nginya akĩmenya na ndekĩra yothe volume ũcio nĩguo ringe wega. Tondũ ũmenye rĩo nĩ station rĩ. Rĩu ũmenye rĩ uba rĩ ĩraringa kũu nyũmba ĩngĩkaingĩra thimũ-inĩ ĩmũkinyĩre rĩ ndĩrambindũ njĩkĩre volume yothe na backup na kũina. Ona na rĩu uba akanua rĩu na uba ndĩ na riri ũcio mwega wa kũruta. Tindathime. Ti ũguo nĩ ci rĩu jeci ĩyo ĩgĩũka ndĩna kĩuba haha to tũbiti mũgwĩkĩra kĩamba tũgĩtesti coka ngĩona aca kanda ici aca cina talent mũno ti kũinĩra nyũmba. Tũgĩthiĩ handũ kwanaga studio center he mũndũ warĩ na studio guo kĩ tũkĩaria nake kĩnjia nĩ egũtũkomborithia mũthenya ũcio meke live. Rĩu niĩ to thimũ ndamekĩrire live matũmĩre macini icio ciake. Ĩ tũgĩkĩra tũgĩconnect ai agĩona ĩ kumbe studio ĩkoragwo ĩ njega ũguo. Rĩu hau nĩho ndagĩrĩire na rĩciria atĩ no ũthondeke studio ya Barabara FM. No thondeke studio ya Barabara FM. Yeah, from there rĩu meciria magĩũka ngĩanjia kũgũra tũindo o kahora ngĩgũra mixer no mixer ĩrĩa ndagũrire ndagũrire mixer ya kanitha ndiamenyaga nĩ kũrĩ ya studio. Rĩu naniĩ ngĩgũra indo ici rĩ ndirera mũndũ. Menya, ndona ndera jeci kana ndera mũndũ nĩ megũkwanda maini. Mekũnjĩra haya rĩu wambia kanyamũ gaka ũrambirie wenda kũgũra mixer atĩ 30,000 ũthiĩ ũige aca. Rĩu, ona nginya kũria mũndũ ona ũyũ nĩ ekũngoni rĩu ndathiĩ ndĩika nataka hii Ĩno ya nini we nifungie hii si inafanya ngĩkua mũrigo ngĩigĩra nyũmba. Rĩu nĩguo ndoragia ma producer Jared ĩno tũhũthĩragwo atĩ nĩ andũ ya studio. Ũkĩrwo nĩ ya kanitha. No tũmĩhũthĩre. Ĩ, no ũhũthĩre no hĩndĩ ĩngĩ ũkanjũria tiguo rĩu ndambĩrĩirie. No before tũkinyĩte he mixer rĩ he indo icio ciothe rĩ ndambĩte ngagũra tũrendio tũingĩ biũ ngatũceta nyũmba yani twĩna kabezi ũndũ ingĩigua wega nĩguo ona hĩndĩ ĩyo Jeff Kuria by the way okire gwakwa. Wow, Jeff. Ĩ anjĩkĩire interview gwakwa nyũmba. Mwena ũyũ ũngĩ nĩaraigua mũndũ arahaya kanjũria ĩyo nĩ mama ya gwaku ngamwĩra ndũtumie. Kogũita mũtĩ. Na ndĩrenda kuuma Jeff nĩ okĩte akĩnjĩka interview bado na hĩndĩ ĩyo akĩni boost mũno mũno. Tweka interview hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamwĩrire ũrĩa bangĩte ũguo na nake agĩkena mũno mũno na akĩnyũmĩrĩria akĩnjĩra thiĩ na mbere. Rĩu ndagũra mixer icio rĩu ticio icio ndagũra rĩ wacemboga studio gaku rĩ Ĩ, studio ona ndoire nyũmba twariganĩtie hau. O jirani. Ĩ jirani. Ĩ rĩu rĩu ndakĩona rĩu ndatuĩka serious. Rĩu atiga kũnegenerwo nĩigua nĩ hega. Atĩ Jeff Kuria auma gũkũ. Ai rĩu nĩ mariboti akoraga rĩu ati atĩ nĩamuoni ekoretwo nũ ũyũ Barabara FM. Ũyũ kũnegenagĩra. Haya ye akĩamba rĩu akĩhorera biũ ngĩoya kanyũmba next akĩona hey, ũyũ mũndũ e serious wifi ngĩmĩgũtha mburoti rĩu nginya nĩ ya nĩ ndamekĩra password rĩu Rĩu nginya rĩu nĩ ndanjia landlady rĩu ya kũndai. Ndanjia kũndai landlady rĩu mũndũ yakiona. Plot yake ĩrathoma barabara FM. Rĩu studio tũkĩambia rĩu hau na rĩu ĩno nĩ studio gwakwa nĩ next rĩu tũkĩambia the same same program kĩgoco Sunday na Mũgithi Friday, Mũgithi Friday. Mũgithi, Andũ maumaga all over mũrorongo magoka kũu Mũrang'a na Ikuru guothe magoka jeci yaminiĩte mũno tondũ rĩu harĩa gũcaiki mũndũ nginya kũhe onokorwo Onokorwo ndũrahota. onokorwo ndũrahota ũguo ndĩramenya nĩ gwĩka atĩ ona niĩ ndiahotaga nĩwona no no gĩkũria tũrekũria ya rĩu tũhũrĩte ũguo rĩ ĩ mũthenya ũmwe thiĩte rũcinĩ rĩu gwĩbanga ũrĩa ngũka kuga hwainĩ we ndakorire wĩ kũhingũre Ngai, nĩ gũtue. Na studio yaku. ndakorire kũhingĩrigwo atĩ aya kaĩ tũtanahinga kũingĩra aya ndacemania rĩu nginya studio na kwarĩ na yarĩ one bedroom wamba ũkaingĩra ĩno sitting rĩu ũkaingĩra mwena ũyũ ũngĩ rĩu kũrĩa rĩu kwĩna studio we mixer nĩ thiu tũ speaker twarĩ hau tripod kila kĩndũ kajagi twari wanako kahũa gathiĩte kau nĩko ya nginya kajagi nĩ gathiĩte rĩu ngĩrigwo nĩ atĩa ngo ndapostĩire andũ andũ nao magĩ come through by the way magĩtũgũrĩra indo mixer njega mũno rĩu hĩndĩ ĩyo ndamwire kũria mixer ya studio magĩtũgũrĩra mixer na speakers na microphone ĩmwe rĩu twĩ nacio hau icio ndĩcigaga rĩu nguo rĩrĩ thaa ici ndĩciroraga hĩndĩ so barabara fm ĩrĩ ho barabara fm ĩrĩ oho na nĩ tũracokeria rĩu ĩroka ĩ nene mũno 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 tondũ so he handũ yambire gũkinya ĩgĩkira kidogo ĩ nĩ yambire gũkira yakirire nĩkĩ nĩ gũkorwo na maũndũ nyonaga online na bado hau ha gũkira nĩ muonire rĩu ũguo ndauga ũhoro wa kũiywo o kũiywo nĩ twaiyirwo indo twaiywo indo rĩ hau nĩho twambire gũkira na tũkĩruta statement nĩ twamba kũrũgama nĩ twacoka tũkũmwĩra nĩ ũndũ wa kũiywo no rĩu tũtingĩagĩcokia twagũrĩrwo indo no ningĩ twanjia ningĩ gwetha handũ no tũtingĩacokia Handũ harĩa safe, handũ safe. Na ningĩ gwetha handũ hangĩ maũndũ megiĩ sound proofing kĩ twabataraga tũbeca rĩu nĩkĩo twambire kũturia kidogo kũturia kũu andũ makĩona andũ mo marorĩrĩria ĩ nyota irienda wapi nyota iriimbiwa no ithuĩ tũrĩ o kuo nyota imeibiwa nyota ijaimbiwa wanasemanga aje online kana arĩa maugaga atĩ Maugaga, ulipelekwa na karango Nairobi nyota ĩkaimba rĩu ndigagwo nyota nĩ ndũ njata yaku nĩ gũcaini gwaku oh gũcaina ũtheri waku tondũ ũgĩũka Nairobi wacainĩte ũgĩcoka ũgĩcoka ũtarĩ nginya na ũtheri Oh, niĩ no njuge atĩrĩrĩ ĩrĩ o kuo hĩndĩ ĩyo ndĩacainĩte thaa ici nĩguo ĩgũcaina hĩndĩ ĩyo ndĩacainĩ ona hĩndĩ ĩyo ũngĩũka ndĩacainĩte no njuge ũguo tondũ ithuĩ twaiywo twambire gũturia ũguo to kũrehwo Nairobi nĩ ndarehagwo maũndũ megiĩ kuonithanio na connection nĩ muonanire na andũ acio nĩ tuonanire arĩa mwarĩ mũconnectwo nao ĩ nĩ tuonanire no rĩu tokorwo maũndũ marĩa ma expectaga tokorwo ndirĩ ndakinyanĩria umũkana umũkana mwene rĩu rĩ rĩu rĩ tokorwo rĩngĩ ũrĩa maki expectagi rĩ werirwo kĩ niĩ ndatwarwo rĩu tuge wandora gwĩ kamonde rĩ kamonde anyona nĩ ekũhe wĩra no rĩu tokorwo wanyona kamonde wona ai ndihana so nĩ watwarirwo ĩ ndatwarirwo watwarirwo kũ ĩ ndatwarirwo kwa ndama ndatwarirwo kwa magego gwĩtagwo Smiles Dental kĩndũ ta kĩu ndatwarirwo kambuni ĩngĩ ya mĩgũnda ya nĩ watwarangirwo ndathire ũguo no rĩu no ndĩrahopu no ndĩrahopu tondũ hĩndĩ ĩyo wanya ndakĩrĩ o upcoming ũguo andũ ũngĩndora ũguo one one ca rĩngĩ you are kĩrĩa maybe your properties kana service ĩrĩa ũradiri nayo rĩngĩ ndikũhota but me no ndĩra keep pushing hoping for the best yeah arĩria andũ acio rĩngĩ mũndũ wĩna brand yake handũ Oh. na nĩ ũraigua rĩngĩ nĩ akwĩmire chance hĩndĩ ĩyo Okay. na thaa ici wĩ haha mwarĩrie o mũndũ wothe rĩngĩ tuge ndagerire gwaku ũguo kana rĩngĩ wĩ hau rĩngĩ nĩ wonaga ũrĩa njĩkaga na rĩngĩ no wende gũkorwo ũkĩenda ngũmakĩtere kĩrĩa gĩothe ũkĩndiraga nakĩo ithuĩ we are ready Yeah. tondũ nĩ twĩkaga content nyingĩ harĩa twĩkaga videos barabara FM na nĩ twĩtĩkĩtie no tũhote gũkinyĩra andũ yes na nĩ tũkũhota gũkinyanĩria kĩrĩa gĩothe ũkorwo ũkĩenda gũkinyanĩria wĩna mũbango ũrĩkũ rĩu wa barabara fm barabara Current. FM barabara FM ndĩrabanga kũhingũra modern studio studio ĩno ĩna music recording studio Na pia ĩna FM studio rĩu ta maũndũ ta maya ũguo ũrona. No ti nene gĩthemba gĩkĩ. No ĩkinyanie. Nĩ gũkinya. It is Ngai possible. Ngai mbere. Rĩu matanya makwa nĩ rĩrĩ, nĩ twĩkĩte twĩna hall ĩyo na tũka partition already. We have partition two studios na ofici igĩrĩ. Na kũ partition twĩkĩte rĩu gwĩka atĩ na board ũguo na bado aluminium side ya ofici. Tũgatigia kĩndũ kĩnini mũno, kĩndũ ta icicio na mĩrango na branding. So rĩu niĩ ndĩrahope watu wakikame through, tondũ ũmenye tweka ũguo rĩ, to partition ũguo rĩ, andũ akinyie tũbeca tũkĩamba tũgĩtwĩra, "Ĩ endeni mkuje tena." To mwako nĩ kĩndũ kĩmwe very serious, by the way. Na ndieciragia ũguo, tondũ wanya twathiaga tũria kĩndũ, bei ya kĩndũ, we were working with best. Okorwo nĩ body best, ti ici ta nderagwo nĩ mũndũ nĩkĩo ũraka nĩ studio ũrakĩenda kũgũra karĩ nduka ũrathiĩ gũ partition tũngĩ tũ fisher board. Agakuonia. Rĩu ngiuga reke work with best. Twakinyĩra handũ budget tũkĩona nĩ twakinya mũico, kĩamba gĩturio ũguo njetereire ngĩona ndakinya handũ ndĩrona akinyĩte handũ nginya ngaigua ta ngorora depression, ngĩrwara ngĩhona nĩ ũndũ wa kwaga ndawa. Ũrware ũhone. Kĩhonia. Ũkona ũkona mũrimũ ũcio, ũkona we ndũngĩkũhutia. Rĩu ngĩona ndona atĩrĩrĩ, reke njarie na andũ ta andũ a rĩrĩ nyamũ ĩno, ona waigua wena music studio rĩ, nĩ ya andũ. Niĩ ndinaga, thauti yakwa nĩ ya kuga mbu. Rĩu ngiuga ke ndĩmete makamthurwo na ta e platform nĩ andũ mokaga na matiandĩhaga aingĩ, ona niĩ nĩ nda maheaga kĩndũ. Facilitator-ga, eh? Na mahe mũndũ wakora hita Nyandarua ona ndangĩcoka ũtukũ rĩngĩ ngamũrĩhĩra handũ angĩkoma. So rĩu nĩ ihinda rĩao nao rĩngĩ magĩcome through ũguo. Ũrenda meke Mafans atĩa? Mafans, ndĩna igongona, by the way, ndĩna igongona rĩ tarĩki 17. 17th? Nĩ Sunday Nĩ ĩrĩa ĩngĩ. Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ mweri ũyũ wa ĩnana, tarĩki 17, harĩa Blue Spring Hotel, opposite Garden City. Hau nĩho ndĩna igongona rĩa rĩretwo Barabara FM comeback. Koguo he andũ njĩtĩte na he andũ rĩngĩ nemetwo nĩ gũkinyĩra nya rĩngĩ mũno arĩa mũno gũkinyĩra mũndũ wothe. Na ndĩna mafans aingĩ mũno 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 mũno, ũguo mangĩtĩkĩra kwĩyumĩria gũka hau gũsupport na Barabara FM nĩ yarĩka. Tũmĩriũkie. Na ĩcoke rĩu Ĩtagwo njata comeback. Njata ĩ Njata ĩrĩa andũ maugaga nĩ yathire Ĩcangararĩte. ĩcangarare piũ. Nĩguo. Ũmapuruvĩre ndĩathire. Nĩguo, na nĩ njĩtĩkĩtie tũtingĩremwo tũrĩ ithuothe. Yes. Nĩguo. Wauga nĩ tarĩki 17? Tarĩki 17. Nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ, tiga ĩno yoke. Yeah. Na nĩ harĩa Blue Springs? Harĩa Blue Spring Hotel. Kuma thaa cigana? Kuma thaa 8 nginya mathaa ma hwainĩ. Kĩndũ thaa 1 hau. Rĩu tũke. Mũke mũni support. Very good. Ndĩkĩrĩrie studio na mweka ũguo nĩ ngakena mũno na Ngai wa muoyo nĩ akamũrathima mũno. Ĩno nĩtũgoka. Ngakena mũno I mũno. told you. We must. Niĩ hakwa nĩ njũĩ Ngai angĩkana nginyanĩria Sunday ĩyo, Nĩguo. angĩkorwo twambanĩrie nawe ũrĩa ũkĩrĩnyaga, nĩ ngoka Blue Springs gũgũsupport. Thank you. Na nĩtwakena mũno, nĩtwatĩĩka. Yes. Nĩwe gũtũgenera. Nĩguo. Nĩ wagethio nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ndagĩrĩka. Rũgano rwaku nĩ inspiration atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota. Rĩngĩ nĩ wĩiguaga wĩ mũtangathi, nĩ waigua guka wa nyumba kumi akinyire handũ akiuga ndarĩthiĩ ngathome ũtangathi, akiona ndarona wĩra rĩndio-inĩ, athondekire rĩndio gwake nyũmba, na nĩwe ũyũ thaa ici tũrarugũria Barabara FM. Imagine. Na nĩ rĩndio ĩũĩkaine biũ nginya ũgĩthiĩ international, US, ũthiĩ Dubai, ũthiĩ Germany, UK, kũu guothe nĩ ũkoraga andũ aya maragia rũthiomi rũrũ twaragia Nĩ nawe. moĩ. Nĩ moĩ Barabara They know. FM. Na nĩ ĩgwetagwo nginya marĩndio-inĩ maya mangĩ, ona gũtuĩka meciragia. Ĩĩ. Ĩĩ, ukaga rĩngĩ niĩ ndirenda andũ maragera ngĩrĩrĩ. Barabara FM nĩ ya mũthuri ũyũ wĩtagwo guka wa nyumba kumi, na nĩyo tũkorwo tũkĩrugũria next week, next Sunday. Gũtirĩ kĩndũ kĩega rĩu ta ĩrugũrio ĩkorwo ĩho ĩtige kũhũthĩkaga tarĩ kũrumana. Itiguo tarĩ kũnyarara, tarĩ kũnyarara, ĩ, eh? nĩwona niĩ hatirĩ kĩndũ ndĩrahoera ta ũndũ ũcio ũrũgame. Ta Barabara Na ũtuĩke FM. successful, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgathaka nayo rĩngĩ na gũtirĩ mũndũ ũkamĩhũthĩra ta kũruma arĩa. Yes. Atĩ gwĩtanaga na gũkũ Barabara FM, aca, ĩrĩgwetagwo ĩ rĩndio ĩrũgamĩtie. Na nĩwamenya no ĩnenehe o ũndũ ũcio ũrumanaga nayo angĩheo wĩra kuo. Amen. Ĩni, ĩni, aheagwo wĩra kũu ũmũkomandage. Nĩguo. Kĩmwandĩke marũa ma resignation. Amen, that is true. Ndenda ũke haha, njĩra ngũcarie rwĩmbo rũmwe haha. Yes. Twenda tũririkanie ũrĩa wamemerekagia Barabara FM. Barabara FM. Ĩĩ, ũkwenda mwena ũyũ kana unataka pande gani ĩtao? Okay, kompyuta-inĩ ĩrĩkũ? Ukeno ukeno ya mĩini. Gucaria rwĩmbo rũrĩkũ? O hau ũrĩragĩra magici. Magici eh? O hau. Haya, yes. Nĩgetha tuone atĩrĩrĩ. Tũra prepare kĩ? Nĩguo rĩrĩ. Yes, we see what we are expecting. Nĩ tondũ no kinya akorwo nake harĩ ona ũrĩa abangĩte na kĩrĩa erĩire mũthikĩrĩria witũ na wake. By the way, we will come. Na mũndũ ũmũmicĩte rĩ, na mũndũ rĩngĩ ũngĩenda kũigua Barabara FM na Aonje kidogo. Yes. Okay, haha rĩu atũhe. Yes, angĩonja kidogo rĩ. Come, come baba. Kuja. Muklai, muklai. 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 Kuja hapa. Muklai. Aya. Gũtungumanio gũtigwo tĩri-inĩ ũkahakwo gĩcoro maitho-inĩ marunda nĩmonaga tarĩ gĩkorakwo matiũĩ tĩri ũrĩa ũhakanaga gĩko noguo ndigiri ĩgaragaragia gĩtungumanie gũkĩra ĩtherete. Gũtungumanio gũtigwo tĩri-inĩ ũkahakwo gĩcoro maitho-inĩ marunda nĩmonaga tarĩ gĩkorakwo matiũĩ tĩri ũrĩa ũhakanaga. Yes, karibu sana, karibu sana. Ĩ niĩ ngetwo Man Mbogo Nyati mwenyewe, the DA domestic wo. Ĩ mĩtambo tingi, mĩtambo nĩ ya Barabara FM. Ĩ na ndĩ gũkũ kwa Inoro FM. Ĩ na gũkũ ũguo niĩ ndoka njathamĩtie kanua ta thubana. Ĩ nyengete kwenga kanua kaihũire magego ta mbembe ya gĩthigũ. Twende sana. Ĩ ndagĩkora andũ a mwanya aya rĩ na marahenia ta mara ma thenge, twende. Ĩ gũkũ twanyitana nao tũragwaka cia mahiga tũgũtige we ũgĩkomborithia, wewe ni landlord, we ni landlady, we ni caretaker, twende. O harĩ ũragĩa ndaciarire na Iburahimu. Ĩ mũthenya waku ngũhũpwo ũkorwo wĩ mwega. Moneire bata wa gũc Tũgũthondekere mũthenya. O hau ũrĩragĩra no Ĩ rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Magici. Wĩthikĩire no thayũ waku rĩ. Atĩ o hau wĩthikĩire rĩ, Kĩndũ kĩa butha gĩkariganĩra. nĩho thayũ waku ũrĩ, twende. Hibito gĩkanyua. Ĩ ithuĩ twĩ ta Barabara FM ona ithuĩ nĩ twĩkĩranaga hinya. Ĩ macini ici nĩ ciranyenderia guoya. Ĩ no ngũpũ ndĩragwakĩra mũthenya, ndigĩrĩre mũthenya waku nĩ wakorwo ehenetie ũhenetie kũnyoroka wega biũ, ũnyoroke biũ ta thutha wa mwana. Werũ-inĩ Ngai wa Jusufu arokũruta Ate. thĩna-inĩ agũtũgĩrie. Ĩ Barabara FM comeback, tũroka tũgũrũkĩte tũhana thuya cia nũgũ. Ragĩra no ũira waku rĩ. Ĩ naguo rwĩmbo nĩ ũkĩũĩ rwĩmbo ithuĩ rĩ, No thayũ waku. rwĩmbo tũringaga ta gũtua nduka. Kĩndũ kĩa butha gĩkariganĩra. Ĩ Barabara FM comeback nĩ tũroka harĩa Blue Spring Hotel mweri-inĩ ũyũ tarĩki 17. Niĩ ngakũnyita ũgeni, ndakuona hau rĩ, ndakuona mũthenya ũcio wa tarĩki 17 kuma thaa 8 rĩ, Blue Spring Hotel rĩ, niĩ ndaga kũrĩra nĩ gũkena, ũkahũra ũkahũra na ũkahũra ngoto cia maru. Twaciaranĩirwo na thĩna ndũngĩ. Asante sana, mũgoka mũgoka tũnyitĩrĩre Barabara FM. Thank you sana Wakarĩndĩ, thank you sana Kamode, thank you sana Inoro FM nĩ gũkorwo mũkĩhost Barabara FM. Thank you sana mafans othe, ndamũnyita ũgeni na ndamũcokeria ngatho, thank you sana. Wĩthikĩire no thayũ waku rĩ tĩri ũrĩa. Waigua atĩa? Waigua atĩa? Hi, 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 nginya guoko nĩ kũrainaina kaũndũ. Good job, good job, good job, good Thank you. job. Thank you. Ngenaga ngĩona thuna. Sindio? Very good, very good. Rĩu twĩ nawe to the end. Yeah. Thank you sana. Asante sana. Ndakena mũno. Na to ithuĩ Tũgoka, arĩa othe matwendete na arĩa othe mendete Na ĩkorwo Jeff Kuria okire Kĩrĩnyaga rĩ, Ĩni. nĩ akũremwo nĩ Blue Ah, Springs. ndangĩremwo. Jeff Kuria no nginya nĩ anjĩrĩte nĩ agoka, nĩ mũgeni wa gĩtĩo, thank you. No nginya tũgoka. Thank you mũno. Twĩna kinya Aunty Fide, twĩna kina Karwĩmbo, twĩna kina Gĩkonyo, you must Yes. come there na andũ arĩa othe matwendete no nginya Yes. tũgoka. Nĩguo. Tutakuja. Nĩguo. Wacoka, wacoka kũ? Ndacoka Kirinyaga. Aha. Oh. Kũu nĩkuo njikaraga. Aha. No weekend ĩno bado nĩ tũracakaya, by the way. Nĩ kũrĩa nĩ tũtigĩtwo nĩ cũcũ witũ. Kũrĩa Njoro Stobiri. Pole. Ngĩkĩhoera family tũgĩe na kũmĩrĩria. Poleni sana. Ndacoka weekend nĩ ngũkorwo ndĩ Njoro, koguo mũtikariganĩrwo, ona ndona ndagũposti posti, mũtikariganĩrwo ndĩna igongona. Yeah. Twe namba yaku, guka. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 00 1983, 0706 00 1983. Ĩ haha, eh? Yeah. Mũndũ angĩhũra nĩ kũingĩra? Ĩ, ĩyo thaa ici ndĩngĩingĩra tondũ ndĩ mĩtambo-inĩ, no in the next Ũkũnyita kidogo. Ĩ. Mũndũ ũtangĩhota nginya gwĩkinya Blue Springs rĩ, anaweza kushikilia, si ndio? Nĩguo. 0706 00 1983. Asante. Thank you. Thank you. Kamode. Yes. Waigua, eh? Hey, nĩ ndaigua mũndũ ti kũgeria arageria. It is something that will be very possible. Thaa 6 ena ndagĩka 36. Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na utume namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ĩ, nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega, ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Lea nĩagomanĩtie mĩciĩ, nĩ hũni, nĩ kũhũna gũtheri. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers, mĩciĩ yarĩa ngima na cabaci cia Lea no kũiganĩra, gĩkeno gĩkambũrũrũka. Tũingĩre macukuru, ciana irakwĩa tunadai Lea atule. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers, teng'era supermarket kama duka ĩ hakuhĩ nawe. Nataka Lea anile. Je, wewe? Lea Premium, nurturing the world. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ikihata thaa 7, Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka na hamwe na maũndũ marĩa agũtũmenyithia. Nĩ agũtũmenyithia atĩ thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa bilioni kana bilioni 4.6 kĩa marĩhi ma Inua Jamii kũrĩ akũrũ na arĩa marĩ mawathe. Mũtumia ũmwe kũragwo thutha wa kũnyitwo kĩa hinya mwena wa Ngomongo, Kĩrĩnyaga, na arutani a kupeta kũmereria arũgamĩrĩri ao kana kũmenereria arũgamĩrĩri ao makiuga nĩ maramakungirie wara. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku? Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku, na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara, ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rĩrĩa ũgũtwarithia ngari yaku barabara, nĩ wagĩrĩire ũhũthĩre ũgĩ. Ta wĩcirie ũhoro wĩgiĩ ndereba ũyũ wa ngari nini na arathiĩ oimĩte rori thutha ũũ atĩ ndarahota kuona mbere. Ta wĩcirie ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere ũngĩkorwo ũkĩambata kĩrĩma-inĩ na rori ĩyo ĩgĩe na thĩna, ĩremwo nĩ kwambata na iyambĩrĩrie gũcoka na thutha, na hĩndĩ ĩyo nawe rĩ ĩ ũthiĩte ũmĩkungutĩirie. Ngwĩciria rũgano rwaku Ũngĩcenjia hau hau. Hĩndĩ ĩrĩa wekora thutha wa rori, tiga gũthiĩ ũmĩkungutĩirie, mĩikare haraya nĩguo ũbatare kuona barabara wega, nĩguo ona ũngĩenda kũmĩhĩtũka nĩ ũkũhota gwĩka ũguo na ũhũthũ. Ona kũrĩ rori ingĩ inene, ũngĩũka ũmĩkungutĩirie, ndereba ndahotaga gũkuona tondũ side mirror ciake itikoragwo igĩkuona. Koguo rĩ, ona angĩenda gũgũteithia ndangĩhota gũgũteithia. Ririkana, hĩndĩ ĩyo ũkungutĩirie rori ũguo na ndereba ndarakuona, ona no arũgame na eciria gũcokia ngari yake ribathi, na koguo angĩkũhihinya rĩ, matingĩkorwo me mahĩtia make, nĩ mahĩtia maku ma gũthiĩ ũmũkungutĩirie. Hũthĩra ũgĩ rĩrĩa waingĩra barabara ũgĩtwarithia ngari yaku, mũithikiri, kibikibi, tuktuk, ona rĩrĩa ũgũthiĩ na magũrũ, nĩguo tũhote gwĩthema na mĩtino, nĩguo tũranwo na ikuũ cia barabara orona wonje na mĩtũrĩre itũ na ya arĩa matũkoniĩ ĩharagane. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Igua kũhoya gwakwa we Ithe witũ, kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Honokia baba mamenye ndĩ waku kĩ, ndũkareke Ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Musa ũrĩa njayaga Ngai, mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga, ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki, ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Honokia baba mamenye ndĩ waku kĩ, ndũkareke Ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Matukũ makwa mathiraga ta ndogo, mahĩndĩ makwa magwataine na nyama, kana gakua rogi karĩ werũ-inĩ, nduĩkĩte ta ndundu kũndũ kũrĩ ihoru. Honokia baba mamenye ndĩ waku kĩ, ndũkareke Ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Irio ciakwa ituĩkĩte kĩa ihinda rĩrĩ, nayo ngundo yakwa ĩtuĩkĩte maithori, nĩ ũndũ wa mathũgũta na mang'ũrĩka, ũnjoete na igũrũ kandungumania. Honokia baba mamenye ndĩ waku kĩ, ndũkareke Ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria. Thank you. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Simon Kamode rwĩtagwo Honokia Baba, na rũ tũraugire tũkũrũtindĩka nginya tũtigĩrĩre nĩ rwamba rwakinyia 100,000, no tũmũrĩkĩte 2 million nginya nginya 3, tondũ nĩ tũĩ iri is possible, na mũno mũno nĩ ũndũ wa support yaku we mũthikĩrĩria. Thiĩ mwena wa YouTube, caria Honokia Baba, nĩ ũkũruona. Waruona mwena ũcio, kĩndũ kĩa mbere wambia subscribe channel-inĩ ya Simon Kamonde. Arĩkia gũtiga comment, tũmĩthomagĩra o haha mĩtambo-inĩ. Uga uga thanks. Thank you, thank you, thank you, Akarindi. Ndĩrakwenda ũcio wega. Support. I know, I know. I don't know what you seen. Kũrera thuna kahora. Na mundu anoka mũtũrĩre-inĩ waku tamenya ndoraga. Microphone-inĩ ĩno rĩ, tũtigatũra ho. Ithe tiguo ma. No nginya tũrere thuna cia rũciũ. Itego, Aki. Ndungata ya Ngai, karibu sana. Asante sana. Ndakena nĩ gũkuona. Ndakena nĩ gũkuona. Ndatheka tondũ ũguo kwendaga kuga rĩ tiguo kwendaga kuga. Ekwendaga kuga atĩa? Ekwendaga kũnjĩta atĩa? Simon kĩrĩa. By the way nĩguo kwenda ona nginya ake nĩ atheka. Tondũ kwendaga kuga atĩa? Simeon ũrĩa wa thikũ 7. Makonde. Ndĩrona nginya ambi kũhihia nĩ atukanagĩrwo akoiga kĩhoro rĩu atĩkĩ na andũ ona ũrĩa nginya nginya nawe wamũrora ũguo. Niĩ ndamenya nĩ ekũhĩngĩcithanagia nĩ kũringana na ũrĩa ũkenagĩrĩra ũru. Ndona ũkenda kũng'aũka nĩ gũkena. Ndungata ũkenagĩra ũru mani. Nona nginya arauga nĩ aramenya ũrĩa kwendaga kuga na niugĩte. Agũthomagĩra iti. Na kwanza ũkenaga harĩa niĩ ndĩragwa ti aya angĩ harĩa ndahatĩrĩrĩka. Harĩa hatĩrĩrĩka. Kamwanda witũ. Karibu. Niyo nyumaga. Can you repeat the phrase harĩa wahate? Harĩa hatĩrĩrĩka. Harĩa hatĩrĩrĩka rĩ. Nginya ageka na ciĩko. Karibu. Tũrenda gũthiĩ nĩgetha twĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa Sunday. Nĩ ũndũ wa Sunday, no rũciũ. Sunday cigĩrĩ tũnyitanĩte, ĩno twĩ gwaku. Ĩ, nĩguo. Ĩrĩa ĩngĩ twĩ kũrĩa kwa Guka wa Guka nyũmba Barabara kumi. FM kũrĩa Blue Springs. Nĩguo. Na no kinya inyuothe magatuona kuo. Karibu sana. Yes. Thank you. No thikũ igĩrĩ ciatigara rũciũ na Saturday. Yeah. Saturday kũrĩa PCA Karen kwambĩrĩria thaa 3. Tugakorwo kuo Nĩ ũndũ wa na licensing. Karibu Joy, sana ĩ. tugakorwo na Kamonde, Nĩguo. Jomo wa Nyathira, Ĩni. Jeff Kuria, ithuothe Karibuni, we will all be karibuni, there. karibuni, karibuni. I will really appreciate. And I always pray for you. Thank you. Thank you na ndikĩ na ũru. Rĩu ndakĩmũhoera mũkĩrĩe wega tũirio. Tũirio twa kũigana. Ndonagio Kamonde. Tũirio tũteithie Tũirio mĩĩrĩ. tũteithie mĩĩrĩ. Tũhote kũrĩa tũmũkĩrĩa tũirio twega tũtheru. Thikĩrĩria thengiũ nĩ kũnyenda na ndũkenaga ngĩhatĩrĩrio. Wakwa we ithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue onokia baba mamenye ndĩ waku kirĩ ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa onokia baba mamenye ndĩ waku kirĩ ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyama.